Live. Tuko Live, Ebola. watu wanasema ati hatuko live, ati hatujafika. Kwaria Gĩthwaĩri mũthuri. Nyago Ũcio ũkuaga aka. Ti ũgarũre thaa ici ũguo ĩ, tuge rĩrĩa ũhoro waheanagwo ĩ, andũ arĩa moĩ ũhoro ĩ, nĩ mangĩahotire kuo ĩ, andũ arĩa marĩ, tuge reke njuge andũ arĩa marĩ watho-inĩ ĩ, kũngĩaingĩrire gwĩtwo Mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ akĩingĩra ĩ, no ndaiguirwo, andũ acio matiaiguirwo. Okay. O hanini tu Nĩguo kũrerwo. Tũgĩe na stable network. Shelmith nĩwe ũtũroragĩra mĩtambo na rĩu ndiramuona gũkũ. Na rĩu mũndũ ũcio nginya nĩtũkũmũbuta wĩra. Network. Maĩ maya nĩ makwa? Eh? 0K. Nĩ andũ arĩa aingĩ twaragĩria makoragwo me team Usiku Sacco. Nĩ ũguo? Ai, akĩrĩ andũ a kĩrĩa a ũtukũ. Ĩ sawa? Nĩ yacoka i. Reke tũrore rĩu nĩ twacokereria kana Reke nyambe test mĩtambo. Network buffing zaidi. Oh, network buffing. Mũnjĩre kana nĩ mũkũnjigua. Rĩu reke kuma thaa ici rĩu twĩrwo. Ĩĩ. Reke na kamera ĩno nĩ ĩrona kĩrĩa. Nĩkĩ ũyũ nĩ mũtĩ ũrĩkũ ũyũ ũronwo haha? Nĩ kamera ĩrĩkũ? O tũgĩthondekaga rĩ, reke nyambe ndĩhe ndũmĩrĩri ĩmwe o kamũira tuone kana mĩtambo nĩ ĩgũkorwo yagĩrĩra. Nĩguo? Nĩ ndũmĩrĩri ya kĩ? Nĩ ũkũmĩrĩha hau? Ratharo kana ndĩmĩrĩhĩre o haha? Ndũmĩrĩri ya kĩ? Ndũmĩrĩri ya kĩ? Ĩĩ. Mĩrĩhe. Ũrĩhe thirĩ ũcio. Tunawashika sana. Rĩu nĩ atĩ nyamũ nĩ njega. Kũgeithia wĩ mwega mwĩroreri wakwa, we subscriber wakwa, we ũkoretwo ũkĩnũmĩrĩra, nĩ ngenaga mũno nĩ ũndũ waku. Karibuni sana ndĩmũnyite ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ, o mũndũ e harĩa arĩ, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuoka gũkũ studio-inĩ ici citũ. Nĩ ngwenda ngũririkanie ũhoro wa ũndũ mwega mũno ndĩ naguo, courtesy of Tayari Lands and Housing. Ndĩna project ndĩrarĩ nayo ndĩramũtangathĩire kũrĩa kwa Mũthũs, na project ĩyo ĩrarĩ handũ hega mũno, na nĩ ndĩramwĩrĩte broti icio citirarĩ nyingĩ, nĩ cirathirire onacio. Nĩ nyendaga ngatangatha project yathira, broti iria ndĩramwendagĩria ciringi ngiri igana rĩa thate nĩ cirathirire. Ndĩramwendagĩria ngiri igana rĩa thate cash na 150 installment, zimeisha tondũ cirarĩ handũ hega, cirarĩ bara-inĩ na citirarĩ nyingĩ. Tũracoka tũrakorwo twĩna mũgũnda ũngĩ, he mũgũnda ndĩrakwendeirie last week but one, tũrawĩtaga Kithioko Phase 8. Na hĩndĩ ĩrĩa andũ mathire makĩona mũgũnda ũcio, na nginya mbica cia mũgũnda ũcio nĩ njũĩ nĩ ũcionete, ũkona nĩ handũ hega mũno mũno mũno. Tũragĩa na mũgũnda ũngĩ o hau ũnyitanĩte na ũcio tũrendagia, tondũ andũ aingĩ nĩ mendire mũno handũ hau ũnyitanĩte na ũcio tũrendagia Kithioko Phase 8, ũguo tũrawĩta Phase 8 extension. Ona mbica iria ndĩrahũthĩra gũkwenderia mũgũnda ũcio ũyũ mwerũ no icio, tondũ no hau no mũgũnda-inĩ ũcio ũgakorwo nĩ director aretĩkĩrire gũtũnyitithanĩria, arauga ona ũyũ reke tũnengere andũ aya tondũ nĩ mendire handũ haha mũno. Ũguo hau naho ndĩna broti kĩndũ, ndũrarĩ mũgũnda mũnene, no broti kĩndũ, broti kĩndũ 15 kana 16, about 15 or 16 plots ciĩ hau. Na nĩ njũĩ ici citikaraga mũrata wakwa, broti ici citikaraga. Ta rĩu mũgũnda ũcio harĩa ũrĩ nĩ handũ hega mũno mwĩroreri wakwa. Broti icio nĩ cia 50 by 100, ngwenderie ngiri igana rĩa 60 o ta ũrĩa tũrakwenderia icio ingĩ, 160,000 Kenya shillings cash na installment cioka ngiri igana rĩa 80, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Ci harĩa wahĩtũka Matu town, from Matu town ũgũthiĩ kĩndũ ndagĩka 10, ndagĩka 15 ũkorwo wĩ mũgũnda-inĩ, kũndũ kũrĩa kwĩna thitima, kwĩna maĩ na kwĩna ũthii wothe wa na mbere. Wĩhike na ihenya mũno mũrata wakwa, ũtanahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ kana nĩ kamweke gaka. Handũ hau kwanza ndĩronire andũ maroya maranyithania tũburoti tũingĩ, ũgakora andũ nĩ marĩma, ũcio ũngĩ nĩ aiga tũbũri hau, ũcio ũngĩ nĩ eka tũmaũndũ twake, nĩ aiga tũgũkũ ũguo, ũcio ũngĩ nĩ aka kamũciĩ gake hau. Hũra namba ĩno ya thimũ 0715 99 99 09, 0715 99 99 09. Ndũkareke kũhĩtũkwo nĩ, ndũgetĩkĩre ũhĩtũkwo nĩ ici mũrata wakwa. Ta rĩu he mũtumia ũranjĩrĩte ndĩmũigĩre iria, mũtumia ũcio nĩ arakarire mũno, ahũrĩire ngĩmwĩra icio cia 130 nĩ ciathira, akĩnjĩra Saimo wĩna moguo ũrauga nĩguo, ngĩmwĩra nĩguo, tondũ nĩ acereirwo. Ũguo rĩrĩa wona message ĩno, wona ndatangatha haha, Hũraga thimũ tu, ona niĩ nĩ ngwĩraga no ũhũrĩre na 0724 333313, 0724 333 313. We wĩ diaspora, I am here for you. Ũngĩenda kũgĩa na broti, just call me, call that number, tũgũtũmĩra kĩrĩa mapu, maũndũ mothe tu tukuonetie ũrĩa ũgwĩka. To nginya ũkorwo wĩ gũkũ, no ũgũre broti wĩ kũu na tũgagũtũmĩra taito nginya kũu. So mko karibu sana. Namba nĩ ndamũhe cia thimũ. Ũngĩenda gũthiĩ site visit, every Saturday gũkorwo na site visit, hũthĩra namba ĩyo. Wabici nĩ kũrĩa Thika building, twĩtaga Mco Plaza building, third floor, room 302. Mko karibu sana. Nĩ ndakũgeithia, wĩ mwega mwĩroreri wakwa, we subscriber wakwa, we ũkoretwo ũkĩnũmĩrĩra, nĩ ngenaga mũno nĩ ũndũ waku. Karibuni sana, ndĩmũnyite ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ, o mũndũ e harĩa arĩ, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Njokere. Kwĩragwo atĩ mũciĩ ũmenyekaga nĩ mũrari, mũroki ndangĩithĩria kĩndũ. Nĩguo. Thimũ ĩyo nĩ ĩkuĩte maũndũ maingĩ mũno. Ũndũ wa mbere, tuge atĩrĩrĩ, andũ aya othe atũmwo a Ngai ĩ, gũtirĩ ũtokire na watho. Atũmwo kĩ? Othe a Ngai. By the way, Bibilia ĩkorwo ĩkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ watho wa Ngai yothe. Rĩu rĩ, andũ arĩa marĩ watho-inĩ, kũngĩahĩtirie kũingĩre ũkora, nĩo mangĩahiũhire kũmenya. No rĩrĩ, tuge andũ arĩa mangĩkorwo magĩthikĩrĩria ĩ, no makorwo kana tuge thaa ici ũguo ĩ, ta rĩu hĩndĩ ĩyo ya tene nĩ kwaingĩrire ũkora, ndĩrenda ũnyite wega, na ũkora ũcio nĩ waugĩrĩirio nĩ andũ arĩa marĩ watho-inĩ, no matiathikĩrĩirio. Thĩna ũcio rĩu nĩguo ũratũrĩ ũmũthĩ, tondũ already nĩ yeruire. Nĩ atĩa ndĩrenda kuga? Ngano yatukani, yani ngano yatukanio na thawani ĩ, nĩ yaregire gũtaũkĩka nĩ andũ, no ĩgĩtuĩka ĩkũranĩre nginya hĩndĩ ya magetha, tondũ yakinya hĩndĩ ya magetha ĩ, nĩ gũkorwo ĩkũranĩte. No harĩa kĩmera ĩ, no yage gũkũrĩka, gũkũrĩkana, nĩ wanyita? Rĩu rĩ, ũhoro rĩrĩa wokire gũthũkio rĩ, andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa ũhoro wega ĩ, nĩ mamenyire, no makiugĩrĩria andũ acio ĩ, kwĩna andũ monaga acio matiranyita, no arĩa mecua tondũ nĩ moĩ ũhoro ũrĩa ũthiaga. Ta rĩu hũthĩre atĩrĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ tuge hũthĩre ta ũkũrinũ. Ũngĩkorwo ũĩ ũkũrinũ biũ ũguo ĩ, mũndũ agĩũka gũ twist ũkũrinũ ũguo to ũmenye. Hau nĩguo kumaanisha atĩrĩrĩ, mũciĩ ũmenyagwo nĩ mũrari. Mũroki ndangĩithĩ. Rusho sound is very low. Nĩma? Shelmith, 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 Mwash. Atuambie. Atĩ thauti ya Rusho ĩ thĩ. Kana nĩ kũrĩ andũ angĩ nao? Ndikĩũĩ kana nĩguo, reke twĩrwo. Tũthiĩ na mbere. Ndikana nĩ wanyita meaning ĩyo? Ĩĩ, nĩ ndanyita. Atĩrĩrĩ, atĩ tũngĩkorwo twĩ kũndũ watho-inĩ, yani tũngĩkorwo twĩ ndini-inĩ fulani, kana twĩ ũndũ-inĩ fulani, andũ arĩa enyewe nĩo mangĩhota gũtaũkwo. Ĩyo na ta ũgĩkũyũ, ta rĩu mũndũ angĩũka gũkũhĩngĩca na ũgĩkũyũ na nĩwe gĩkũyũ rĩ, Nĩ. ũgũkĩmenya. Ĩĩ, one. Nĩ ũkũhota kũme. Na ũndũ ũcio bado nĩ ũkuĩte maũndũ maingĩ mũno. Rĩu rĩ, hĩndĩ ĩrĩa rĩothe tũgũkorwo tũkĩheana ũhoro, Nĩguo. ta rĩu no njuge atĩrĩrĩ, ta reke njuge ũndũ ũyũ. Nĩ twanjirie tuge kũheana ũhoro ta tuge Sahara. Nĩguo. Ĩĩ. Na maũndũ nĩ makoragwo me maingĩ, kana mĩnyitĩrĩre nĩ ĩkoragwo yani ĩ tofauti. Nĩguo. Tuge Saimo no njuge nĩ wangiire, no kuma wamenya nĩkĩ ndĩroiga ndũrĩ wangia, ona nĩ ngoretwo ngĩkũ-, ona nĩ ngoretwo ngĩkũgia. Nĩ twagianire. Twambicanaga mani. Ĩĩ, nginya gũte video. Ĩĩ, mani. Video yoraga nĩkĩ kwanza? Tini, nĩ ndirĩ video ndĩ ndate. Ũira ma nĩ video ingĩtara nĩ ta kĩndũ 7 8. Nĩ ndirĩ ndate video na Hĩndĩ ĩyo ĩmwe. mũndũ biũ akumĩte kũnene ĩ. Ndirĩ ndate video na ĩmwe, no reke ngwĩre. Ĩ nĩ he hĩndĩ twekaga video ĩgĩthiĩ kũ export ũkaigua anga nĩ crashire, anga hard disk ĩtwarirwo kũ nĩ ĩheanirwo, anga yeka atĩa, anga nĩ itharirio. Na ndĩkũrĩkĩte harĩa. Ĩĩ. No niĩ ndirĩ ndate video na ĩmwe. O na ĩmwe. Rĩu ona ingĩte video na njĩra ĩrĩkũ? Ti ũguo. Ũkĩrĩ video ta haiya. Hĩndĩ ĩyo video ciakwa he video ciorire ta 8. Na by then rä thaa ici hena video ta igä rä twekire Sahara itarä ra upload na nä hä ndä ndĩracionire laptop-inĩ. Ndirakwĩra nona Ĩĩ. no kuma tuge yani ũmenye. No nä wanditå hagä ra må thuri maå ndå marä a waragia rä. Na nĩ maũndũ macio nĩmo maya mekuo thaa ici marĩa twarigagĩrĩria. Ehe. Tũkerĩra andũ atĩ nĩ magakinya handũ. Nĩ ndirikanaga twĩna your brother tũgĩtarĩria andũ nĩ magoka manogio nĩ ũteti. Makorwo nĩ manoga biũ. Na by then rä thaa ici rä u thaa ici rä andå ti anogu nä å teti kwaria ma. Andũ nĩ anogu nĩ ũteti. Na ũndũ ũgakorwo atĩrĩrĩ me andũ rĩu andũ me ready. Rĩu thaa ici ũguo kĩhonia rĩu no gĩũke. Rä u nä ronire maå ndå marä a mararä kuo ira we. Ĩĩ ndĩrakĩonire na ũmenye kũngĩkorwo reported ũgakorwo nĩ andũ 16 akuo nĩ andũ arĩa rĩu tũteragwo. Nä å raigua maå ndå ta macio Kenya kwaria ma. Gũtirĩ kuoneka. No ũmenye atĩrĩrĩ maũndũ macio nĩ spiritual. Ĩĩ. Atia? Maũndũ ma yani maũndũ mau nĩ kĩroho. Nĩ gũkwĩra nĩkĩ. Tambe tũtige na ũhoro ũcio. Rĩu rĩ rĩrĩa twaheana ũhoro ũguo ĩ nĩ ngoragwo kana nĩ ngoretwo ngĩsisitiza ũndũ wothe yani ndanakorwo ngĩtema ũrĩa ũngĩhota mũndũ angĩhota gwĩkũrana kana mũndũ ũrĩa angĩhota gũthikĩrĩria ũhoro na tũtikore rĩngĩ ũrĩa tũrĩte. Na ngoiga wega tũbatiĩ gũkorwo nĩ ngoragwo ngiuga maũndũ merĩ. Maũndũ merĩ ndoririo tuge nĩ mũhunjia twĩ nake akĩnjĩra maũndũ macio meha Bibilia-inĩ ndathoma akĩnjĩra no ĩ nona hatirĩ na ndathoma. Kana tondũ Isaia 8:20 nĩ yugaga atĩ tũthiĩ na watho na ũira. Na angĩkorwo maũndũ marĩa mothe tũgwĩka matigũtwarana na maũndũ macio tũtirĩ na ũtheri. Isaia 8 nĩguo yuga Isaia 8:20 nĩguo yugaga. Nake Johana akĩona mũthenya wa mũico he ũndũ onire. Onire andũ arĩa magakorwo matoranĩtie makĩina rwĩmbo rwa Musa na rwa Gatũrũme. Rwĩmbo rwa Musa andũ no mene makĩgwatagia makauga nĩ rũrĩa Ngai erire Musa nyandĩkĩra ĩ nĩ rwa Gatũrũme nĩ rũrĩkũ. Nĩ rũrĩkũ Ngai erire? Nĩ harĩa hakĩrĩ the Exodus thĩinĩ wa Deuteronomy. Ĩ. Rwa Gatũrũme nĩ rũrĩkũ? Gatũrũme he rwĩmbo andĩkire. Hatirĩ. Koguo twakĩona atĩrĩrĩ rĩu no rĩo ndĩrenda kuga rwa Gatũrũme nĩ injiri no rwa Musa nĩ rwĩmbo. No na rĩu nĩ citibatiĩ gũkorwo ci ciothe nĩ rwĩmbo rwa Musa na rwa Gatũrũme nĩ kuga watho na ũira. Maũndũ macio nĩmo tũbatiĩ gũthiĩ namo na tũtikanameherere. Nĩkĩ? Tũtikanameherere nĩkĩ? Nĩ tondũ Roman Empire nĩmo ĩninaga na ũmũthĩ tũngĩmogomia nĩ tuora. Nĩ kũhũthĩkaga maũndũ maingĩ mũno. Aruna akwa arĩa tuge tũrutaga nao wĩra kana ona twanaheana ũhoro nao nĩ ndanakwĩra hena amwe manakorwo direct. Mũndũ akerwo cenjia ihana. Okay. Cenjia ihana ĩ na cenjia ihana nĩ tũkũmũsupport. Oh, tatia rĩu mũtige kũheana ũhoro fulani thĩinĩ wa injiri tũcenjie handũ hana. Ndikanyita. Tũcenjie handũ mĩini biũ. No nĩ rĩrĩ hau ũracenjia ĩ ona mũthĩ ingĩhagweta ĩ mũndũ no aigue ĩ funny tondũ ta rĩu reke njuge nĩ atĩa. Hakorwo atĩrĩrĩ atĩ andũ tũtitiuga Jesus Christ. Kũringana na ũhoro wa maĩ Jesus ndũbatiĩ kuga Jesus Christ tondũ Jesu nĩ mũrũ wa Ngai, Kristo nĩ mũrũ wa Daudi. Rĩu nĩ kũnyitithanio kwanyitithanirio tondũ ũrathi wa erĩ ũrathi wa mũrũ wa Ngai na wa mũrũ wa Daudi nĩ cianyitithanirio. Mũrũ wa Ngai na mũrũ wa Daudi nĩkĩo kwĩragwo Jesus Christ. No Jesus nĩ mũrũ wa Ngai na mũrũ wa Daudi nũ? Nĩwe Kristo, nĩwe kuga mũitĩrĩrie maguta. Mwana wa Ngai ti mũitĩrĩrie maguta. Mwana wa Ngai nĩwe maguta. Twanagĩtwarĩria maũndũ macio. Rĩu ũkerwo hagoka na challenge ya atĩ ugai Jesu nĩwe Kristo ĩ. Yani ugai Jesus Christ tekai kuga ũguo ĩ. Tũkorwo tũgĩthiĩ wega. Kabũria. Hĩndĩ ĩrĩa mwaragia makũrĩa mũkĩrutana thĩinĩ wa ũrutani wa maĩ mugaga atĩa? Mugaga Jesu nĩwe Kristo? Aca tũtiugaga ũguo. No na rĩu kuma hau ũguo rĩu mũndũ ũcio arabatara gũkurumanio rĩu mbara. Kwanakorwo na maũndũ ta marĩkũ? Koguo rĩrĩa tũraheana ũhoro wĩgiĩ watho na ũira na nĩguo Means, noyo means tu ya kũgũithia ũthamaki. Hatirĩ kĩndũ kĩngĩ. Nĩguo. Nĩyo tu kĩ? Means. Koguo ĩ, Roman Empire no yende maũndũ macio makorwo matiratindĩrĩrwo tondũ ndĩngĩgwa. Okay. Tũngĩcenjia hanini ũhoro wĩgiĩ watho, kũheana watho na ũira, Roman Empire ndĩngĩgwa. Ona tũngĩka maandamano tume haha nginya Nigeria, thirikari ndĩngĩgwa. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩgũithia ũthamaki wa ũteti nĩ gũcokia watho na ũira, tondũ watho na ũira ikũraga nyina wao, na nyina wao nĩ Roma. Ndikanyita. Koguo hatirĩ, yani ona tũngiugĩrĩria tarĩu, ona tũngĩthiĩ tarĩu tũngĩthiĩ tũcine State House ĩ, no ĩngĩngĩakwo. Nĩ ũguo? Tũngĩthiĩ tũcine State House no ĩngĩngĩakwo, tondũ tũtinagũithia system. Kũgũithia system ĩ, nĩ ũkuona ta kũrabatara andũ mathiĩ bara kũrũrũngana magacine? Aca. Ĩhĩ, tondũ ũndũ ũmwe wa mbere nĩ ũhĩtũkĩte mũnene mũno, nĩ tũkoretwo tũthiĩte, yani nĩ gũkoretwo gũthiĩtwo na bendera ĩkahutithio thĩ ya mbunge. Koguo Kenya gũtirĩ thirikari. Gũtikoragwo rĩu, no mathuri. Bendera ya mbunge ũguo yekwo? Ĩĩ, ũguo yahutithirio thĩ ũguo mwaka twĩrĩga. Rĩu ũndũ ũcio nĩ wahĩtũkire. No rĩu atĩrĩrĩ, no ũndũ ũcio ĩto ũrathiĩ na mbere kũu mbunge ĩto ĩrathiĩ na mbere, finance bill ĩto ĩrabangwo. Nĩguo. Wanyita? Finance bill ĩto ĩrabangwo ĩhĩtũkio. Koguo ũndũ ũrĩa ndũrĩ ũragwa nĩ tondũ atĩrĩrĩ, gũcina kĩndũ kĩu tikuo kwĩna bata. Ona ũngĩthiĩ ũmomore nyũmba ĩyo ndĩrĩ na bata. Nĩguo. Ũndũ ũrĩa wĩna bata nĩ ũrĩkũ? Nĩ kũgũithia system. Na system ĩngĩgũithio na kĩ? Watho na ũira. Okay. Maũndũ maigana? Merĩ. Rĩu maũndũ maya ũguo ĩ, rĩrĩa tũkũmaheana, mbara nĩho yumaga. Na nĩ ndakwĩrire atĩrĩrĩ, Johana wa kũguũrĩrio ũyũ, gĩtũmi gĩatwarwo Patimo nĩ thirikari ya Roma tondũ no yarĩ kuo, nĩ ũndũ wa watho na ũira. Nĩkĩo gĩatũmire kĩ? Atwarwo. No nĩkĩo nĩkĩ injiri yahĩtũkĩire ha? Nĩ tondũ atĩ injiri yahĩtũkĩire atĩrĩrĩ, nĩ tondũ injiri nĩ yagayanio, andũ angĩ mabuatage watho na angĩ mabuatage ũira. Hau nĩho Roma yatiganire na andũ. Yagayania atĩrĩrĩ, we ũbuatage watho na niĩ buatage ũira. No ndũgabuate ciothe. Wabuata ciothe nĩguo woragagwo, na nĩkĩo Johana arĩ Patimo. Nĩguo. Nĩkĩo atwarĩtwo Patimo. Na tũngĩthoma kũguũrĩrio bado 12 harĩa 17, nĩ tũkuona Roma yatindĩrĩire na ĩgĩthiĩ gũtharĩkĩra andũ arĩa matĩaine kana andũ arĩa mabuataga watho na ũira. Acio nĩo Roma yathire kũguthũkĩra. Okay. Wanyita? Acio nĩo yani yatenyereire. Koguo atĩrĩrĩ, nĩ gwakinyire handũ rĩu ndũrorio, tondũ already twĩ wendi-inĩ wa Roma nginya ũmũthĩ. Okay. Nginya ũmũthĩ ũyũ tũrarũgama twambĩte tũgatuĩka ene mũciĩ. Nĩte ndĩrenda kuga twambĩte tũgatuĩka ene mũciĩ nĩgetha tũkũrane wega ĩrĩo na ĩteo, tũhote kũruta maheni na gũtigia matheri, nĩgetha tũhote kũgayania ngano na thawani. Ũgakorwo no nginya ũkorwo wĩ mwene mũciĩ kana wĩ mũrari, kana ũkorwo wĩ kĩ? Wĩ mũrari. Kuga wĩ mũrari nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũkorwo ũkĩmenya ũrĩa watho wothe ugĩte, nĩgetha atĩrĩrĩ, wamenya watho ĩ, nĩ ũkũmenya harĩa watho ũcio wogomeirio, nĩ ũkũmenya na nũ wogomirie. No ũtarĩ ũramenya macio, ingĩũka kũkwĩra ng'ania nĩwe wogomirie watho, ũkuona nĩ matũhũhũ. No ũngĩamba ũmenye watho, ta rĩu ũngĩmenya mwana wa kahĩĩ abatiĩ kũrua, mũndũrũme abatiĩ kũrua kũringana na watho wa Ngai, nĩ ũkũmenya he thĩna waingĩrire hĩndĩ ĩrĩa kwanjirie kwĩrwo mũndũ ũruĩte na ũtaruĩte nĩ ũndũ ũmwe. Ndikananyita? No rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũtarĩ watho-inĩ ndangĩmenya, gũtirĩ kĩndũ ta kĩu angĩmenya. Nĩguo. Ona angĩũka kwĩrwo atĩ ng'ania Nĩ augaga tiwe, yani ũndũ ũrĩa ng'ania augaga ti wega ĩ. Toguo no nyoneke nĩ niĩ ndĩrahe. We nĩwe wĩna mahĩtia. Niĩ nĩ ndĩrahĩtia, niĩ nĩ ndĩna thĩna. Ndiũĩ kana wanyita? Nĩguo. No rĩrĩ, andũ mangĩkorwo mambĩte kũnyita haha ha mũrari ĩ, nĩ ekũmenya maũndũ macio mothe. Nĩguo. Nĩ ekũmenya thĩna wothe waingĩra, nĩ ekũmenya mũnabii wa ma na wa maheni. Nĩguo. Kwa mũhiano, mũndũ ũgwĩtwo Nikodema athire kwĩ Jesũ ũtukũ, akĩmwĩra maũndũ marĩa wĩkaga nĩ matũmenyithĩtie atĩ we umĩte kwĩ Ngai. Tondũ Nikodema arĩ ũmwe wa mũrari, ti mũroki. Rĩu aroki ĩ, mokire gũtwĩra twĩtĩkie Jesũ, no Johana augire, no mũndũ ũgwĩtwo Nikodema augire nĩ tũmenyete. Hena tofauti nene mũno. Gwĩtĩkia Saimo na kũmenya Saimo ti ũndũ ũmwe. Nĩũgũ ũranyita? Kũmenya na gwĩtĩkia ti ũndũ, nĩ tugaga wega. Producer ũyũ witũ aramenya twĩ gũkũ studio. Ta rĩu producer ũyũ witũ nĩ aramenya ĩno nĩ live. He mũndũ ũngĩroria, ĩyo nĩ live? Live kana kana ũguo. Nĩũgũ ũranyita? Nĩguo. Tũtanaingĩra haha mũndũ ũrĩa wona ũgĩũka ũguo, kana harĩa andũ a njĩra wauma, gĩtha, gĩkũ na kũu ũguo. Na gũkũ ũguo. Ĩĩ, ngwenda gwĩta. Ĩĩ, kũndũ gwĩtagwo Mũgũtha. Mũgũtha. Andũ acio watigana kũu ĩ, ĩndũ ambĩra woka live nĩkĩo ona onakĩo ndekererie ihenya ndathiĩ kĩ? Live. Andũ acio ta rĩngĩ angĩkorwo nĩ date wauma nayo ĩ, ya mũhiki ĩ, nĩ matingĩamenya. Oh, gũkũ. Ĩĩ, nĩ ũguo. Matingĩamenya. Ĩĩ ni. Rĩu nĩ gwĩtĩkia metĩkia. Nĩguo. Ũroka rai? Live. Ũrenda kuga ithuĩ nĩ gwĩtĩkia tũretĩkia atĩ ũgũkaga live? Aca, tũrakĩona. Ithuĩ nĩ kũmenya tũramenya wĩkĩ. Ona andũ arĩa rĩu me hau ũguo rĩu nĩ maramenya. Twĩ live. Ĩĩ. Kana ũngĩtua kwĩra andũ arĩa rĩu twĩ nao, ta rĩu niĩ ũngĩnjĩra, wauma na gũkũ Mũgũtha. Niĩ no njĩtĩkirie. Ĩĩ, nĩ ma. No mũndũ wauma Mũgũtha ĩ, Nĩ aramenya. nĩ aramenya nĩkuo oi? Nĩkuo nyuma. Rĩu rĩ, tũgĩturanĩrwo thĩinĩ wa kĩrathi gĩa gwĩtĩkagia handũ ha tũmenye. Rĩu rĩ, rĩu nĩ tũgĩũkĩte tũthathaũre maũndũ macio na ũhoro kwarĩra nĩgetha ũtaũkĩke nĩ ũrĩte ihinda inene mũno. Na he maũndũ metagia itũra tiga mũndũ individual. Okay. He maũndũ mekaga atĩa? Metagia itũra. He maũndũ metagia itũra nĩgetha bũrũri ũhone. Ta rĩu kwa mũhiano, rĩathani rĩa thabatũ ĩ, ruta wĩra thikũ ithathatũ hurũke ya mũgwanja ĩ, rĩendaga itũra rĩgima rĩkorwo rĩgĩka ũguo nĩgetha rĩhone. Ti mũndũ ũmwe. Ti mũndũ ũmwe. Ndikona nyita? Na nĩkĩo gwakoragwo na mĩhaka gatagatĩ ka Yahudi na ndũrĩrĩ. Okay. Tondũ atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa ũranyenderia nĩkĩrutĩtwo wĩra nĩkĩrutĩirwo wĩra thabatũ. Nĩguo. Na niĩ nĩ hurũkaga thabatũ. Koguo ĩ, ingĩgũra kĩndũ kĩu ũguo, indo icio cigakorwo ci thahu. Ta thomera thĩinĩ wa Amosi. Amosi cigana? Nĩ, kana nĩ Amosi kana Hosea. Hosea 9:4. Homa yakwa ndĩrĩ ĩrathira ũguo. Mũnjĩtĩkĩrie ũguo hana. Hosea, Hosea, Hosea. Wanjĩra Hosea ĩ? 9 4. Ĩkauga atĩrĩrĩ. Ningĩ rĩ, mũtika mũgaita mũgaita okay, reke nyambĩrĩrie rĩngĩ. Ningĩ rĩ, matigaitangagĩra Jehova magongona ma ndibei kana mamũkenagie. Magongona macio mao rĩ, magatuĩka ta irio cia arĩa mekũrĩrĩra mũndũ mũkuũ. Nao andũ othe arĩa magacirĩa nĩ makagwatwo nĩ thahu. Koguo atĩrĩrĩ, irio cia mathiko nĩ ũbatiĩ kũrĩa? Warĩa nĩ wagwatwo nĩ thahu. Nĩ tiguo ĩroiga? Nĩguo. Okay. Na nĩ kũrĩ njana cithiaga kũrĩa. Cithiaga kũrĩra na arĩa mararĩra. Ona ũyũ agĩthiaga kũrĩ ũyũ. Ũrona. Producer witũ. Ĩ, Producer witũ nĩ akorwo we athiaga wĩra. ekagĩrĩrwo hau agĩ stream. Ambaga kwĩhitha na makamera. Ũmuonagia ainamĩte ũguo. No nĩguo hena irio, hena maũndũ mangĩ maragwatwo nĩ thahu. No maragwatwo thahu nĩ ũgũkorwo matirũmĩtie mĩtaratara. Okay. Na mĩtaratara ĩyo nĩyo ĩtũmaga andũ merigĩrie. No rĩu Saimo hena ũndũ ũyũ haha. Ehe. Ũhoro ũyũ tũraheana ĩ ti wa Gĩkũyũ, ũhoro ũyũ ti wa Bantu, Nĩguo. ũhoro ũyũ ti wa Kenya, ũhoro ũyũ ti wa Afrika, Ehe. ũhoro ũyũ nĩ wa thĩ yothe. Okay. Haha ti ta ithabu rĩrĩa rĩekagwo rĩa rĩrĩ, Eh. andũ ana macokanĩrĩrio handũ hamwe nĩguo mekage ona. Ti Gĩkũyũ. Ĩĩ. Ithabu rĩrĩ rĩrekwo rĩa thĩ yothe. Ũhoro ũyũ wĩna tofauti. Chance ĩ ĩgakorwo ĩhingũrĩre nĩ Ngai. Chance, chance nene takĩ ĩkahingũrĩrwo nũ? Nĩ Ngai atĩ ndirabatara ngũmene Saimo, ndirabatara nguonie mĩtaratara ya ũngai. Okay. Ndirabatara gwĩka atĩa? Ũmene. Ndirabatara ngũmene. We we wĩna hau ũtanyitĩte, ndũrabatara atĩ tũkũhũre, tũrabatara tũgũbundithie, tũnyitanĩre kana wehere. Koguo nĩ bahati na mũtino. Tondũ gũtirĩ maũndũ ma 50-50 atĩ we ũkorwo wĩ hau ũguo atĩ nĩ ũrathĩka no ũngĩ e hau ũguo no ndarathĩka. Ithabu rĩrĩa rĩrekwo nĩ andũ othe mathĩke kana ũrĩa ũtegwathĩka ehere. Okay. Nwanyita? Koguo atĩrĩrĩ, thaa ici ti ihinda rĩa ndũngĩgaya andũ, tondũ ũngiuga atĩrĩrĩ, kiugo kĩrĩkũ ingĩhũthĩra kĩega? Ndũngiuga atĩ tũi tũgaikarage Naikuru, nĩkuo andũ arĩa marabuata watho marĩ. Ndũngiuga atĩ tũthiĩ Nyĩrĩ, nĩkuo andũ a watho maikaraga. Ĩĩ nĩguo. Kũrendekana we wĩ Nyĩrĩ ĩ, we wĩ Naikuru ĩ, ũkinyĩrie ũhoro mũndũ wĩ Gĩthĩria. Mũndũ wĩ Gĩthĩria ĩ, eke ũrĩa gũbatiĩ, tondũ nĩ ihinda rĩa andũ othe. Okay. Ti ihinda rĩa andũ ana, nĩ ihinda rĩa kĩ? Andũ othe. Nĩ ihinda rĩa thĩ yothe. Tu ihinda rĩa thĩ yothe ĩ, mĩtaratara na mĩingĩrĩre ndĩhanaine. Rĩrĩ nĩ ituĩka rĩa thĩ, rĩrĩ ti ituĩka rĩa rũrĩrĩ. Okay. Nĩ gũcibuti kuma ũthamaki-inĩ wa kana, kũrĩa guothe ũthamaki wa kana ũrĩ, tũingĩre ũthamaki wa gatano. Ũthamaki wa kana wĩ thĩ ng'ima, tũingĩre ũthamaki-inĩ wa gatano, ũthamaki wa thayũ. Nĩwanyita? Koguo ĩ, gũcifti ĩ, nĩ kũrabatara mĩtaratara. Number 1, nĩ kũhonia thĩ na kiugo. Uge wa Ngai, Thaburi 138 igĩrĩ, nĩguo ũtongoretie. Okay. Kaba thĩ ĩthire, kaba tũkue ithuothe, no kiugo kĩrũgame kĩa Ngai. Okay. Koguo uge wa Ngai nĩguo ũtongoretie harĩ ũguo. Wanyita? Nĩguo. Uge wa Ngai ĩ, bado nĩguo ũkoragwo ũkuĩte maũndũ maingĩ moru na mega. Ona no njuge ti maingĩ, nĩ mothe. Marĩa moru na mega makuĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Koguo rĩrĩa tũngĩtenyera tũthondeke kiugo kĩa Ngai mbere, na kiugo kĩa Ngai ndĩraria ũhoro wĩgiĩ kiugo, ndĩraria ũhoro wa maũndũ mangĩ. Ndĩraria ũhoro wĩgiĩ watho na ũira. Tũngĩthondeka maũndũ macio, tũcokorwo nĩ twathĩka, he maũndũ mangĩrũngara tũtarĩ tũrakinya kũmathondeka. Okay. Kwa mũhiano, kwanyu kwĩ mũgũnda? Ĩni. Nĩ ũkũraga irio? Ndũkandirikanie kaũndũ ndĩrekire. Ndĩrageretie kũhanda. Nona as we are speaking. Oi. Mũgũnda ũcio ndĩraiguĩte ta ingĩũruma ta ũrĩa warũmirwo nĩ Jesũ. Ta mũkũyũ. Aiguĩte ta ũngĩũruma ta mũkũyũ. Ndĩraiguĩte ta ingĩũruma. Ta mũkũyũ. Ĩ. Kũu wĩ kũ? Ĩ gwitũ kĩhingo. Ngai, kĩhingo ndĩnakũra. Nĩkũra, arabu ĩ, arabu ĩ, Hĩndĩ iromire nĩguo mbura ĩraurire. Ĩromire ũguo? Ona ti atĩ nĩ kũma iromire. Irogorire ihanine tarĩ mũgoco. Tiga kwaria ndeto icio tondũ ndirĩ mũkenu mũthuri. Ũtarora? Ĩĩ. Kũrivaci ũhoro ũcio ĩ. Mm. Ta rĩu nĩ ngwĩrĩgĩrĩra niĩ ona niĩ ndingĩaga ibuti rĩmwe ingĩrĩma. Ibuti rĩrĩ na ibuti rĩu rĩtirĩ irio. Haya, nĩũĩ ta reke ngũhe ũhoro wakwa ndĩ kĩhĩĩ. Niĩ ndĩ kĩhĩĩ rĩ, ndahetwo nĩ mami ibuti rĩu. Rĩrĩ twathimaga 20 by 15. Nĩ tiguo Ndarĩmaga twathimaga. mbembe. Nĩ tiguo twathimaga. Ĩĩ, ĩrĩa 20 by 20 15. by 15 kana 20 ndingĩririkana. Nĩ 20 by 15. No mbembe icio nĩcio ciangũragĩra nguo cia thigũkũ. Wĩtĩkie kana ũrege. Ibuti. Ĩni. Na nĩyo kũhanda na wĩke atĩ no ũrĩmĩre na kĩ? We ũreciria rĩa ciaraga mbembe, no no ũngĩaunire mbembe hau. Ĩĩ. We tũngĩatwaranire ũtarĩ wona. Na ndakwĩra ũguo, no na thaa ici ibuti rĩu rĩmwe. Ye? Nĩ twekire atĩrĩrĩ. Tweherera ũngai ĩ. Eh? Tweherera ũngai twagĩa mahũra ĩ. Twethaga alternative bataraitha handũ tũmenye nĩkĩĩ kĩrarĩa kĩngĩ. Tũkanjia gwetha thumu. Anga mbegũ irĩkũ? Anga mbegũ, anga ci, anga mbegũ tiyo njega. Tũtiacuragia hĩndĩ ĩyo mbembe icio wahandaga cia Twacuragia itara. Mbembe ĩyo wahandaga nĩ ya mũhuko. Hĩndĩ ĩyo wahandaga hĩndĩ ĩyo. Cikoragwo icurĩtio itara. No rĩu nĩ twathiĩ tũthũkĩtie. Kwanza mbegũ nĩ ĩthũkaga. Number 1, nĩ ũndũ wa kũreka pollination, nĩ ũndũ wa kũhanda mbeũ cia mĩthemba ĩrĩ mũgũnda ũmwe. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere ũbatiĩ kũrora. Kana mũndũ wothe wĩna mũgũnda. Rĩrĩa tũrathiĩ tũingĩrĩte watho-inĩ, number 1, ndũbatiĩ kũhanda mbeũ cia mĩthemba ĩrĩ. Nĩgetha, nĩ ndakwĩrĩte by the way, nĩgetha gũtikagĩe cross pollination ya ĩno na ĩno. Ũranyita? Nĩguo. Tũtibatiĩ gwĩka atĩa? Kũhanda mbeũ cia kĩ? Okorwo ibuti rĩrĩ wahanda mbembe ũhande mbembe. Ĩĩ. Okorwo rĩrĩa wahanda mboco ũhande mboco. Okorwo rĩrĩa wahanda ũguo no ndũkahande mbembe na mboco na minji. Okay. Ndanyita? Ũcio nĩguo mũtaratara. Na ũguo nĩguo twathũkirie mbegũ. Okay. Ndanyita? Ũguo nĩguo twekire atĩa? Twathũkirie. No ũguo nĩguo tũbatiĩ we ithuothe twĩna mĩgũnda, ũguo nĩguo tũbatiĩ kũhanda nĩguo thĩinĩ wa mĩtaratara ya watho. Namba 2, ona tũtakinyĩte namba ĩyo, ũnyite wega, tũtakinyĩte hau ũguo ĩ, nĩ tũbatiĩ gwathĩka. Kwanja already nginya kũu nĩ gwathĩka. Nĩ tũbatiĩ gwathĩka. Nĩguo. No rĩu ĩ, ona twahanda ũguo mbembe na mboco kando kando ĩ, he kĩndũ tũtarĩ. Tũtirĩ tũraciri covenant ya mũtĩro na Ngai. Ũhoro wĩgiĩ kũruta wĩra thikũ 3 ũkahurũka ya 7 nĩgetha mbura ĩcoke. Tũtirĩ tũraciri. Nĩguo. Tũtirĩ tũreka atĩa? Tũngĩcir mbura no gwĩka atĩa? No gũcoka. Koguo nĩ jukumu ya mũndũ amenyithie mũndũ ũcio ũngĩ, amenyithie mũndũ ũcio ũngĩ maũndũ marĩa, mawatho marĩa mambagĩrĩra nĩ ũhoro wĩgiĩ gũkorwo ũtarĩ na kahĩĩ, na ũndũ ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ mũtĩro gwĩka ũrĩa Ngai ekire. Weka ũguo ĩ, already wĩ mũtaratara-inĩ wa watho, bũrũri nĩ wanjia kũhona na mbura nĩ yacoka. Nĩkĩ ndĩroiga ũguo? Mbura tondũ yathire kũ? Alawii 26 ithatũ. Alawii 26 ithatũ. Rĩu atĩrĩrĩ. Mũngĩrũmĩrĩra irĩra cia watho wakwa wa kũrũmĩrĩrwo, na mũmenyagĩrĩre maathani makwa, na mwĩkage o ta ũrĩa matariĩ rĩ, nĩngamũrũgamĩria mbura imera ciayo ciakinya. Nĩngamuragĩria mbura imera ciayo ciakinya. Nayo thĩ nĩĩrĩciaraga irio ciayo, na ciongererekage, o nayo mĩtĩ ya mĩgũnda yanyu ĩciarage maciaro mayo. Atĩrĩrĩ, maũndũ macio tũraheo tweka atĩa? Twarũmĩrĩra irĩra ici. Twarũmĩrĩra irĩra cia watho. Koguo ĩ, Nĩkĩ kĩrabatara gũtongoria? Nĩ kũrũmĩrĩra irĩra cia watho. Twarũmĩrĩra irĩra ĩ, kuma hagia hau ũguo ĩ, nĩ ngakũria ũhandi ũragethire kĩ, ũnjĩre ũkenete. Ndũkauga atĩ ndigana na rũgano rũu. Ĩ nĩ ma. To kũrivasi nĩ hau. Na ũndũ ũngĩ, tũtirabatara yani tũtirabatara gwĩkĩra atĩ burden kũrĩ andũ. Ta rĩu ndũrarĩmĩte. No, ũrarĩmĩte na njĩra ĩrĩkũ? Ndũrarĩmĩte na njĩra ciaku. O njĩra icio ũrarĩmĩte nacio ĩ, nĩcio ũrabatara kũrĩma, ũhũthĩre mũtaratara ũrĩa ũbatiĩ. Rĩu okorwo nĩ ũraigua, okorwo nĩ korwo nĩ ũrenda gũtĩĩa, ũhũthĩre mũtaratara ũrĩa ũbatiĩ. Na number 1 ndauga mbeũ itibatiĩ gwĩka atĩa? Itibatiĩ gũtukanio. Nĩ maũndũ ma Alawii 19 nĩ ĩrauga ũguo. Tũtibatiĩ gwĩka atĩa? Tũtibatiĩ gũtukania mbeũ. Tweka ũguo ĩ, mũgũnda ũcio rĩu nĩ ũgũkorwo wĩ sawa. Yani nĩ ũgũkorwo nĩ ũrahanda na mĩtaratara ĩrĩa ĩbatiĩ. Nĩgetha atĩrĩrĩ, tũthiĩ tũcoketie mbeũ o kahora o kahora. Hau ũguo niĩ ndigwĩciria tũngĩka ũguo no tũnogie mũndũ. Mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria enda gũcokia magetha ahũthĩre njĩra ĩrĩkũ? Njĩra ya gwathĩka na kwaga gũtukania kĩ. He handũ haritũ hau ũguo. Kana rĩu wega, kana wega nĩ tũgethage mabebe. Atĩ kana maboco makagwo ũũ, makagwo matarĩ kĩndũ. Kwaga gũtukania kĩ? Kwaga gũtukania mbeũ. Okorwo nĩ ngano ũkahanda harĩa, ĩno ũkahanda haha ũguo, ũgathiĩ wĩkĩte atĩa? To partition. Ĩtwe ũrahanda, ĩno ũrahanda ĩno, ũyũ no okorwo nĩ okorwo ũrenda kũhanda, yani okorwo ũrenda kũhanda indo nyingĩ rĩu ũgekĩra kĩ? Ũguo. Na bado nĩ kũrĩ bado mĩtaratara ya gũthondeka mĩgũnda, tondũ tũtibatiĩ, maĩ matibatiĩ kũhĩtũkĩra mũgũnda-inĩ marorete iria. Marorete? Marorete atĩ irio ũĩ kana iria-inĩ. Nĩkĩ? Maĩ gũbatiĩ gũkorwo gũ-cultivatĩtwo atĩ ũndũ maĩ gũtirĩ na soil erosion atĩ ĩroka ĩkuĩte kĩ? Tĩri. Ĩĩ. Wanyita? Gũkorwo gũthondeketwo wega nĩgetha maĩ maura ĩ, matiga kũhĩtũkaga, thĩ ĩgatigwo ĩng'arĩte ũũ. Ĩtiguo gũtũraga gũthiaga. Koguo hena mĩtaratara bado ya gwĩka atĩa? Ya gũthondeka bũrũ, ya gũthondeka bũrũri. Nĩgetha ũmũthĩ ũyũ hangĩkorwo ona mũgũnda waku nĩ wa ihiga ĩ, ũkorwo nĩ maĩ matigũthiĩ, no ihiga rĩu nĩ rĩrĩkaga? Kũrĩka. Nĩ rĩrĩkaga rĩgatuĩka tĩri. Yani rĩgathiĩ rĩtuĩkĩte tĩri. No rĩrĩ, angĩkorwo ũrĩ maĩ marĩhĩtũkagĩra hau ũguo ĩ, nĩguo rĩthiaga rĩthiĩte na mbere rĩng'ethe? Rĩng'ethetie. Rĩthiaga, yani rĩthiaga rĩanjĩtie kuoneka. Ĩĩ nĩguo. Na hakaga gũkũra kĩ? Rĩu rĩ, ũmenye ũmũthĩ ũyũ ũguo ĩ, twata kwĩrwo kana tũhenio atĩ nĩ tĩri wanogire. Njũrie, nĩ kũrĩa gũtarĩ kwarĩmwo? Nĩ kũrĩ mĩgũnda ĩkoragwo ĩ very virgin. Ĩĩ. Mĩgũnda ĩyo ĩ, tũngĩhanda no ĩkũre ũrĩa wahandaga tene? Ndĩngĩkũra ũguo. Nĩkĩ? Koguo hena kĩndũ kĩna thĩna. Na thĩna ũcio ĩ, rĩu hau ndũrĩ ũrĩmi-inĩ, thĩna ũcio wĩhe Ngai. Nĩguo. Thĩna ũcio wĩ gatagatĩ gaitũ na Ngai. Ndikora nyita? Thĩna ũcio wĩ kĩ? Thĩna ũcio wĩ gatagatĩ gaitũ na Ngai. Na maũndũ macio magĩcoka ĩ, tũbatiĩ tũmakũrĩre maitho, matikagĩe handũ mekũhĩtana ona hanini. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Rĩu rĩ, nĩgetha ngwendaga kwaria ũguo, nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti ya ũmũthĩ. Ũhoro wĩgiĩ ũndũ ũyũ wĩkuo. O tũgĩthiaga na mbere tũkĩhutagia maũndũ macio mothe. Atĩ ũtambũre andũ aigana ũna. No ũtambũre. Kana tũthiĩ tu na mbere. No ũtambũre. No ndambũre rĩrĩ. Ĩno nayo. Network ĩ sawa? Kana nĩ thimũ yakwa? Thimũ yaku ndĩrĩ ho. Thimũ yaku ndĩrĩ ho. Thimũ ĩno ĩno rĩrĩ. Ndĩrarũmĩrĩra watho. Haya, twina Shelmith Mwas, Jacqueline Njiro, Eunice Wanjiro Njuguna, Maneo Kihonia Matha, Muhuhi Muhuhi Coro nĩ ũmũĩ? Mhm. Ũcio nĩ ũmũĩ? Ĩĩ. Jane Waithaka, Virginia Mwangi, Jane Wanji, Monica Mwangi, Wahu Boni, Harrison Munga, Hannah Monica Mwangi, Wahu, Lea Wakahea, James Bao, Regina Shikoirongo, Goshen Heights Channel, Mary Thomas, Hilda Mwaura, Robert Mwaura, Mary Grace, Lea Wakahia, Kariuki, Shifira Muthoni, Waikwa wa Muhuri, Wanjikũ Nyaga, Sue Live Gĩtaũ, wa Mwangi, PK the unique sofa sound, sofa sound. Bas, ngwĩciria Hena no Waikwa wa Mũhũri ndĩrauga ũgeithio nĩguo twĩ live. nĩ twamũgeithia. Nĩ wamwĩra twĩ live. Tuko live ama Samuel Muruga. Ĩni nĩ live. Nĩ live. Tuko live kabisa. Ĩĩ. Ĩĩ mũndũ maũndũ ma maũndũ maũndũ andũ manyita wega. Easy implement. Andũ nĩ- Atĩrĩrĩ, he hena ũhoro yani ũngĩathĩka ĩ, no ũngĩathĩka he maũndũ me easy. Ta rĩu ĩ, no tũbũci kũhinga borithi no ũmenye kũrĩ ona mĩici. Nĩguo. Nĩ atĩa tũbatiĩ kwamba kũhinga borithi ĩ, kana tũbatiĩ kwamba kũnina mĩici? Tũbatiĩ twambe tũrage mĩici. Ĩhĩ, yani mũndũ atige kũiya. Oh. Ti kũraga. Tũbatiĩ kwamba kũndirina Mĩici. na ũru na mehia Nĩguo. nĩgetha kĩrĩa kĩrĩaga resources citũ nĩ ũndũ wa mehia ĩ, gĩkorwo gĩgĩka atĩa? Okay. Gĩkĩehera. Thomera Ezekieli 44. Ezekieli 44. Ezekieli 44. Kahoma kau rĩ. Kahoma kau nĩ karandwara kaũndũ gatarĩ kĩrĩa. Ezekieli 44. Ezekieli 44 kwanjia kĩ? Ezekieli 44. Nyambĩrĩrie kĩ? No anjie 23. Kwambia 23 kuga atĩrĩrĩ. Nao nĩo marĩrutaga andũ akwa gũthurania maũndũ marĩa maamũre na marĩa matarĩ maamũre, ona gũkũrana indo iria ciamũrĩirwo wĩra mũtheru na iria itarĩ nyamũre. Na rĩrĩ, hangĩkoneka maũndũ megũkararanĩrio rĩ, nĩo makarũgama matuithanie cira ũcio na matue ituĩro rĩringaine na ũrĩa matua makwa ma cira matariĩ, na makamenyagĩrĩra maathani makwa ona irĩra cia watho wakwa wa kũrũmĩrĩrwo ciathĩ-inĩ ciathĩ-inĩ ciakwa iria njathane, Nĩguo. ona cio thabatũ ciakwa maciamũrage macitue theru. Ta thikĩrĩria, tũngĩkorwo twĩ thĩinĩ wa ũndũ kũgĩe na ngarari, kana tiguo haroiga? Ĩĩ. Tũbatiĩ gwĩka atĩa? Athĩnjĩri Ngai kana andũ arĩa me that position nĩo mabatiĩ kũrũgama matuithanie. Okay. No matiĩrĩtwo matuithanie na mĩtwe yao. Merĩtwo matuithanie kũhũthĩra watho na matua ma Ngai na maathani. Nĩguo. Koguo ũmũthĩ ũyũ kũngĩgĩa na issue, kana nĩ tũbatiĩ kũrĩa ngũrwe kana tũtibatiĩ, tũbatiĩ tũcoke watho-inĩ. Watho-inĩ ugĩte atĩa? Oh. Ti twanjie kuga atĩ tiwe wonaga atĩa. Okay. Tũbatiĩ gwĩka atĩa? Gũcoka watho-inĩ. Yogo hangĩgĩa ngarari na haragĩa ngarari kũ? Kwĩ ndũrĩrĩ? Nĩ kũrĩ andũ arĩa moĩ ũhoro ũyũ already. Kũrĩ arũmĩrĩri a watho. Nĩguo. Kũngĩgĩa ngarari, arĩa me in charge nĩo mabatiĩ kũrũgama na matuithanie cira marũmĩtie kĩ? Watho. Marũmĩtie watho. Nĩguo herwo direct kana tiguo? Nĩguo. Ũgĩcoka ũthome Arawi 19 17. Arawi 19? 17. Okay. Oh. Nĩngũrigĩtwo ũrĩa wanjikaraga. Wanjikũ hau ũrauga haya Alawii 19, maũndũ ma Alawii 19 ĩrauga atĩrĩrĩ, cigana? Alawii 19:17. 17. Ehe. Ĩkauga atĩrĩrĩ, ndũkanaikare ũthũrĩte mũrũ wa thoguo na ngoro. Ndũkanaikare ũthũrĩte mũrũ wa thoguo na ngoro. Ehe. Ningĩ ndũkanage gũkania mũndũ ũrĩa ũngĩ maũndũ ona atĩa. Ndũkanage gũkania mũndũ ũrĩa ũngĩ maũndũ ona atĩa. Nĩguo ndũkanacokererwo nĩ ũũru ta ũrĩ mwĩhia nĩ ũndũ wake. Oho, ũngĩaga gũkania mũndũ nĩ ũgũcokererwo nĩ ũũru ũcio. Koguo atĩrĩrĩ, hangĩhĩtũka ũndũ mũũru na nĩ ndĩramenya ndĩkirĩre, Ũgũcokererwo nĩ ũũru ũcio? Niĩ ona no ngae 60% nake ũcio oe 40. Ta rĩu ngũrie atĩrĩrĩ, ũrĩa wonaga rĩngĩ mũthuri na nĩwe mũtumia wake ũkamuona akĩingĩra handũ njĩra-inĩ cia We ũgatheka. Eh? We ũgatheka. Ĩ, nginya Ũthekage. Agakwĩra we athiĩ ũikare hau wamwona. Ai, rĩu we ũkĩrĩ we ũkĩrĩ nawe ũkĩrĩ watharia basi. Ah. Ti ũguo, nĩ ta kuga ũguo yani. Aca. No mũgayane. Ngai tiguo Ingĩthiĩ yauga. ũguo na nĩ mũndũ ũcio nĩwe wathiĩ kwĩnjia njohi na we watigwo hau. Ĩ gĩthugu. Ĩ. Yani no ũkĩmenyaga nĩ ũru. Wagĩrĩirwo kwĩra mũtumia wake. Ĩhĩ, nĩ ũmũkanie ũmwĩre aca. Ĩ arega. Nĩ ũmwĩre nĩ nguga, kaba ũmwĩrage nĩ ũkuga rĩu Nĩ nĩ ũngiuga. ũngĩmũtica ũguo ĩni. Ũngĩmũtica ũguo ĩni. Ĩ, wera mũtumia wake nyingĩ ũthũkie kĩhiko wĩrwo nyingĩ rĩu nĩ Aca, we wĩ- kĩo nĩ gĩthũku. Aca, matagĩtiganĩte. Ndauga atĩrĩrĩ, kwaria mabiũ. Ũrerwo atĩrĩrĩ, ũkanagie mũndũ, ndũkanage gũkania mũndũ. Okay. Aya, we producer nĩ twagũkania. Na ndũkanaikare ũthũrĩte mũndũ na ngoro. Okay. No rĩu nĩ hakoragwo na thĩna. Simon no nginye no njikare haha ũũ ngũthekagie. No na gũkũ ũguo twacemania nduma-inĩ no ngũhũre na cuma. Andũ acio kĩrĩa mekuo. Acio, those are the people that we are having right now. Mũndũ ũcio no akũgũthe na cuma. Ta rĩu rĩ, nĩ tũrĩ pretender. Nĩ tũrĩ pretender njũru. Kwanza honoki. Ĩ, nĩ tũrĩ pretender njũru biũ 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 biũ. Ni pretender ngoma. Atĩ no ngorwo tuge tũthomaga nawe kanitha. Ngorwo njĩrĩte mũndũ atĩrĩrĩ, o kũu kanitha. Simon, Simon ndionaga ona ta akona muoyo maũndũ maũndũ marĩa mekaga. Nĩ ma. Ni mũndũ mũndũ tũtinyita. Ũcoke wĩikarangĩte, mũndũ ũcio aikarĩte hau ũguo ĩ. Wone kĩambia gũkuonia ma. One ndakũgeithia ũũ, tũrutanĩre ũira. Arigagwo atĩ mũndũ ũrĩa arigagwo atĩrĩrĩ, no ũyũ akaranjĩrĩte atĩa? Karĩ we mũndũ arendaga tũhĩtanie matigwo ũrata ĩ. Nginya ũkamba gũtukanĩrwo tondũ rĩrĩ, no na rĩu hau nĩ gũ pretend tondũ atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndĩ mũũru ĩ, Ndiagĩrĩirwo ũbatiĩ njĩre ng'ania, arabu nĩwe no ndĩragũthekia, no ng'ania nĩ ndĩramwĩrire akũmene. Ta rĩu njĩre producer akũmene atĩ wĩ mũũru, na twĩ haha tũthekete nawe. Ũguo angĩkorwo no uga ndĩ mũũru. Producer rĩrĩa arĩonaga ĩ, tũgĩtheka ĩ, ariugaga atĩa? Arĩgũkuaga wĩ mũndũ gĩko. Nĩ araugire tũkũmene, ndĩraugire tũkũmene, no we aranimena. No we rĩu nĩ ũratheka. Tũigaga twĩ haha tũgĩtheka. Na nĩũĩ nĩ kũrĩ andũ mekaga ũguo. Akĩrĩ ũguo kũrĩ thaa ici. Ũguo ndakwĩra, ndera producer tũkũmene, niĩ ndiagĩrĩirwo nĩ gũgũkenerera ona rĩmwe. Ĩni. Ĩni batiĩ basi ngũkorwo ngĩreact nĩ ma biũ biũ nginya twĩ live. Rĩu ũmenye atĩrĩrĩ, twakinya andũ-inĩ ithuothe tũkoragwo twĩ sawa. Na nĩ, ta rĩu ĩ, tũtirũtetagĩra watho na ũira. Ta rĩu hakwa kĩũmbe ĩ, niĩ nĩ gũthiĩte handũ ũguo nginya andũ maigana ũna makauga ona ngorwo ndĩ mũrogi. Ũ we? Ĩĩ. Ĩ. Nĩ ngwambia gwĩtigĩra mũndũ. Ona ngorwo ndĩ kĩ? Ũrogaga atĩa? Mũndũ ũcio akorwo e mũro. Na ndimake. Tondũ Simon no kuĩrwo maũndũ maingĩ mũno mũno ma ngoniĩ. Kana maũndũ mo njĩrwo maũndũ maingĩ atĩ kwĩ kĩ kĩ ũguo, no njĩrwo maũndũ maingĩ mũno. Na niĩ ndimake na ndirĩ na thĩna. No no ngĩenda tũtemane na banga. Rĩu ũngĩanjia kũingĩrĩra ũhoro wĩgiĩ watho na ũira. Ũhoro ũtũmĩte ndare nja na nyone maũndũ maingĩ mũno. Ũhoro ũtũmĩte ndare ngĩũka gwĩ Simon agate video ĩyo. We ũkũnjĩra kũrĩa wonire ngĩte we. Arĩ tene kĩrĩ maũndũ ma tene kĩũra yani ĩ kiraci na kũu ũguo. Ndiũkananyita. And ũngĩanjia video 1 ya gũkũ nĩ ũkuona video ndekĩrire ngĩtetera watho na ũira. No nĩ ndĩkĩra video ĩrĩa twekire ya mbere. Watho na ũira ĩ, ĩrĩa tũgũtetera watho na ũira ĩ, Nĩguo. kĩrĩndĩ kĩ andũ othe mangĩnyita tuge itũra ĩ, itũra rĩu nĩ rĩahona. Na nĩkĩo tũrahimiza atĩrĩrĩ, wanyita ũmenyithie mũndũ ũcio ũngĩ. Kũu nĩkuo kũhonia bũrũri. Bũrũri ũkũhonio nĩ mũtugo witũ gũcenjia. Okay. No ti maũndũ kĩ? No ti maũndũ mangĩ. Nĩ tũranyitana? Mũno. Rĩu rĩ, hakĩgĩa thĩna. Atĩ nĩ haragĩa, nĩ hekũgĩa ũndũ ũkũ affect maũndũ megiĩ watho na ũira. Na ũndũ ũcio ĩ, ndingĩaga kũrũgama ndĩugĩrĩrie. Okay. Tondũ ingĩaga kũugĩrĩria, naigua hau ndĩmweterere. Tũcie. Koguo andũ hĩndĩ ĩrĩa ngugĩrĩria ũndũ, andũ matigakorwo magĩciria atĩ ĩhĩ nĩ gũkĩrĩra aca. Ĩ tũtikoretwo na tũkĩaria gũkũ ũguo na hunja makona nĩ tũramokĩrĩra. Nĩguo. Ũndũ wothe ũngĩingĩra ũtarĩ watho na ũira, ndũbatiĩ gwĩka atĩa? Na ũndũ o wothe ũrĩa andũ mararia tũbatiĩ tũũrore na watho, kũhĩtũkĩra watho na ũira. Na nũĩ nĩ maũndũ mothe nginya ũhoro wa bũrũri. Nĩ maũndũ mothe. Maũndũ mothe marĩa tũngĩka tũbatiĩ kũrũmĩrĩra watho na ũira. No twaga kũrũmĩrĩra watho na ũira nĩ tuora. Na rĩu ũmenye tuora kana tũngĩkorwo ta rĩu kwa mũhiano ũmũthĩ ũyũ nĩ tũrarũmĩrĩra watho. Andũ arĩa mararũmĩrĩra watho kana nginya makarutana, ũmũthĩ ũyũ kũngĩgĩa nĩ kwagĩa ũndũ ũtararũmĩrĩra watho na ũira, niĩ wa mbere hakwa gĩtũmi gĩa njũke na ngorwo ngĩaria mũhuro ũyũ wa riũa, ngorwo ndikũruta mawĩra marĩa ingĩkorwo ngĩenda ngorwo ngĩaria nĩ kũgitĩra watho na ũira. Koguo ĩ, ingĩhinga maitho watho na ũira ciagararwo ĩ, nĩ kaba itangĩrĩ muoyo. Nĩguo kuga? Ĩni nĩguo. Nĩ kaba itangĩrĩ muoyo. To ngĩrĩ wa nĩkĩ nĩkĩ ndĩ wa kĩ? Na ndũragitĩra ũndũ ũcio. Kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte Ngai anjige. Nĩkĩo gĩtũmĩte Ngai atũre angitĩrĩte nginya nginyie mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ ũyũ ingĩaga gũkĩra, yes nĩ tũkoragwo tũrĩte, tũngĩaga gũcoka watho-inĩ na ũira-inĩ. Yani tũngĩaga, yani maũndũ macio mangĩ interview namo, atĩ gũkorwo atĩ watho nĩ ũgũtwarwo ũũ, na ũira nĩ ũgũtwarwo, nĩ ũkũinamio ũguo ĩ. Ũndũ ũcio no nginya njũkĩre ndũe naguo. Nĩguo. Ta rĩu gũkĩrĩ maũndũ, tuge maũndũ maingĩ marekĩka. Ũmũthĩ ũyũ nĩigua hau ũguo twathoma Arabi 26 ithatũ. Twerwo twathĩka nĩ tũkagĩa kĩ? Na mbura ya kĩmera nĩguo. Nĩguo. Ũmũthĩ ũyũ tũkĩrĩ na irrigation. Irrigation ĩno ĩ, yokire ĩta kĩ? Alternative. Okay. Tũkĩanjia rĩu ĩ, greenhouse yokire ĩta kĩ? Alternative. Exactly. Nĩguo ciokire. Guokire ũgũkĩte maũndũ macio. Nĩ tondũ wa atĩrĩrĩ, tũtirarũmia watho. Twauma watho-inĩ handũ tũcoke watho-inĩ, twanjirie gwetha alternative cia kũrĩmaga na maĩ. Okay. Ũmũthĩ ũyũ rĩrĩa ngũkĩra ngauga atĩ tũcokie watho na ũira, ndĩrenda kũnina ũndũ ũcio ũthiĩ ũthirĩte. Nĩgetha mbembe ĩtigage kũhingĩrwo greenhouse kana minji ĩtigage kũhingĩrwo greenhouse atĩ itagĩrĩrio maĩ, gũkoragwo kwĩna mbura ya kũigana ya kĩmera. Koguo ĩ, rĩrĩa ndoka kwanĩrĩra watho ĩ, gũtirĩ hĩndĩ ingĩũka nyanĩrĩre njuge twĩke irrigation. Ũndũ ũrĩa ingĩambĩrĩra ũndũ ũcio wĩna harĩa mbere. Mũndũ no eyũrie atĩ katũgũikara ihinda rĩigana atĩa, andũ gwathĩka nĩkuo kũroiga nĩ ihinda rĩigana atĩa. Tondũ ũhoro ũyũ nĩ mũharĩrĩrie mĩaka na mĩaka, na ũgakinya nĩ mũhĩu. Rĩu kũheo andũ mahone rũciũ. No ũharĩrĩrio kĩ nginya ihinda rĩaguo rĩgakinya. Koguo rĩ, ndingĩũkĩra ũmũthĩ ũyũ njuge niĩ atĩ niĩ njũke njwĩre andũ atĩ tũrĩme na irrigation, no no njũkĩrire ũmũthĩ nyanjie kũnina ũndũ ũcio. Ngũnina nakĩ? Tũcoke watho-inĩ. Mbura ĩke atĩa? Yure. Mbura yura, mbura yaura ĩ, nĩ ũgũkorwo na bata na greenhouse? Hakuna. Njũrie atĩrĩrĩ, he mũndũ ũgũkorwo ũigĩrĩirwo burden, he mũndũ ũgũkorwo aigĩrĩirwo mũrigo atĩ hĩ, atĩ ndũgekĩona kana ĩka ũndũ mũna wonage nĩ mũritũ. In fact, greenhouse ĩti nditũ gũkĩra andũ gũkorwo makiurĩrio mbura mũno. Ĩti nditũ. Koguo mbura yacoka ĩ, greenhouse nĩ gũthiĩ igũthiĩ ĩthirĩte na njĩra ya thayũ, ti kũnina. Ti tuge atĩ ũmũthĩ ũyũ tũcibunjange. Twacoka watho-inĩ ũgitĩri ũthiĩ ĩ, yani ũke ĩ, borithi igũthiĩ ithirĩte. No ti atĩ tũthiĩ tũcicine tarĩ handagũrĩtie ũrĩa aracinirwo. Wanyita? Yani ti tũthiĩ tũmĩtharĩkĩre. Ti tũtharĩkĩre kĩndũ kĩu, nĩ tũcoke gĩthiĩ gĩthirĩte. Koguo ĩ, nona mĩtaratara. Mĩtaratara ya Ngai nĩ very, very clear. Na kwanjagia na ikinya rĩmwe. Tũtanathiĩ na kũu kĩ? Na niĩ ndĩ haha thomithanie harĩ mũndũ ũrenda tuge mũndũ ũkwenda kũrĩma, he mũndũ ũkwenda gwĩka ũndũ mũna, mĩtaratara ya watho ĩhano ũna na ũna, nĩgetha rĩrĩa ũgũkinya kũrĩa mũciĩ ũkamenya ũrĩa ũbatiĩ kũhanda, ũkamenya indo ici ũgũthiĩ ũcigĩkĩte atĩa, ũgũthiĩ ũcigayanĩtie. No bado ĩ, tũkorwo tũgĩcoka watho-inĩ nĩgetha mbura ndĩgeke atĩa, mbura ndĩkage. He maũndũ merĩ maninaga mbura. Ũndũ wa mbere nĩ kũruta wĩra mũcibi, andũ akĩnyita kũruta wĩra mũcibi. Na ũndũ wa kerĩ, nĩ mũtumia atĩ oima nja agacoka ũkamũcokia atĩ mwathani oigire tũrekanagĩre. Hau hau auga atĩ ũka mũndũ ũkamũrorera gĩthugu. Rĩu ũcio ara affect mbura na kĩ na uma gwĩkenia. Ũngĩthiĩ ũcoke bũrũri nĩ ũthahaga kũringana na watho. Basi bũrũri ndũgĩthahĩte biũ. Gĩtikio. Nĩkĩo tũrenda batara twĩke atĩa? Tũnine maũndũ Ũguo macio. wathiĩ ũthiĩ biũ ndũkanacoke. Ĩĩ, ũbatiĩ wathiĩ ndũgacoke. Ĩĩ. Ndũbatiĩ atĩ ũguo gwĩtuĩkaga atĩ wathiĩ wĩ kanitha-inĩ ũkerwo atĩrĩrĩ, atĩ wathiĩ no rĩu acoke atĩ Nĩ aragĩthire rĩmwe no haithuru. Atĩ no nĩkuohanagĩrwo ũguo. Nĩkuohanagĩrwo. Ndũbatiĩ. Kĩ watho ũbatiĩ gwĩka atĩa? Athiĩ ndege atĩa? Rĩu no rĩu andũ ĩ, watho ũkwĩraga wĩka atĩa? Ndũgacoke. Wacokera rĩu kĩ? Rĩu ũgatuo rĩu koguo nĩ ũgũkorwo rĩu wĩ mwĩhia. Nyathikĩrĩria. Tweka maũndũ, tũngĩthondeka maũndũ macio ĩ, bũrũri nĩ wahona. Ibuti rĩrĩa ndĩnarĩo rĩmwe ĩ, rĩa mbere kũrengwo nĩ ikũmi cia mbembe. Rĩakũra ũguo ĩ, no tũgĩe na thĩna wa mũtu. Ndũngĩoneka. Ũguo nĩguo tũrabatara gwĩka. Nĩguo. Ona ti ũndũ mũnene, tondũ he ũndũ ũmwe njĩkaga. Saimo tũtirĩ twacora kakara haha. Atĩ tũmacurĩrie. Tũmacurĩrie karati. Njiguaga atĩ andũ makiuga atĩ tũcurĩrie andũ karati. Tũtirĩ. Ona tũtirĩ. Wanyita? Ona tũtiaragĩrĩria story cia mbeca. Very true. Na njuge thĩinĩ wa watho kĩndũ kĩrĩa mũndũ abatiĩ kũruta na ndanatarĩria nĩ kĩndũ kĩrĩa yani nĩ gĩcunjĩ kĩrĩa gĩathane. Okay. Makĩria moguo nĩ gĩa kwĩyendera. Koguo ĩ tũkĩheana watho angĩkorwo ũmwe kana ũmwe witũ no arũgame anjie kuga atĩrĩrĩ ndĩrenda ũndũmĩre nwanyita nĩ ũguo ndũmĩra kĩrĩa. Rorai mũheani wa watho. Na gũtirĩ ũhoro wĩgiĩ magongona. Okay. Watho-inĩ gũtirĩ makĩria. Thaa ici ũguo ĩ nĩ andũ mathĩke gĩcunjĩ gĩa 10 kĩ raini-inĩ ya gwathĩka nĩ kũhingia watho ti igongona. Okay. Kĩndũ kĩngĩ ũngĩruta ĩ nĩ kwĩyendera ti kwĩrwo. Na nĩ kwĩyendera to nginya ũrute. To nginya ũrute. No rĩu waga kũruta nĩ hagũkorwo hena kĩrĩa hena thĩna. Aca. Ona waga kwĩyendera. Ona waga kwĩyendera. Kĩndũ harĩa hangĩkorwo hena thĩna ĩ nĩ gĩkĩ gĩa 10. Nĩkĩo kĩna kĩ? Kĩna thĩna. Hau nĩho hena thĩna. Koguo ĩ na ũbatiĩ ũbundithio mĩtaratara ta rĩu wĩrwo ũguo wĩmenyere. Ũmenyage nĩ ũrĩrutaga kana ndũrĩrutaga rĩu ũmenye nĩ ũgwathĩka kana ndũgwathĩ. No ndũngĩoerwo thimũ ndũngĩcemania na mũndũ wĩrwo atĩrĩrĩ weruta. Nĩguo. Ũngĩigua mũndũ akwĩra ũguo niĩ no njuge atĩrĩrĩ tũtirĩ tũtirĩ kĩ niĩ ndingiuga atĩ mũndũ ũcio twĩ hamwe nake mũndũ wa gũkĩra akoiga atĩ atĩ ũmũthĩ ũyũ atĩ nĩ mũndũ nĩ egũkĩra uge atĩrĩrĩ aca aca ta ndũmĩra kĩndũ kĩna mũndũ ũcio ndingiuga twĩ thiritũ nake tondũ ndikuga atĩ yani mĩtaratara yothe ya watho ĩkiunwo ĩ ndingĩcoka njuge twĩ mũtaratara ũmwe nake. Oho tondũ nĩ auna. Ĩni. O kaũndũ kamwe tu angiuna mũtirĩ rũmwe. Rĩu na ti kuna no nĩ kuna na gũthiĩ na mbere. Nĩguo. Ndikanyita. Kuna na gũthiĩ na mbere. Ta rĩu no ngwĩre atĩrĩrĩ nĩ ũndũ ũbatiĩ kũnyua maĩ maya kwa mũhiano kwa mũhiano kwa mũhiano ũnjũrie nĩkĩ ngũnyua nĩ mahana o njĩre nĩ sawa ndigũcoka kũ ndigũcoka kũnyua nĩ ngũnyua na marĩkoragwo ũguo rĩu hena tofauti ũguo nĩ ũranyuaga ũtige nĩguo ndikanyita rĩu ĩ gũthiĩ na mbere ĩ nĩkuo kuonanagia mũndũ mũtirĩ sawa. Mũndũ ũcio nĩ kĩmaramari. Na hena ũndũ ũngĩ hena ũndũ ũngĩ ũkoragwo wĩho. O kabriki nĩguo kabriki sorry the producer reke tufuate makiria maelezo ya producer tuthiĩ break ya ndagĩka ĩmwe tu tucoke mũndũ ũgwĩtwo Ruco akorwo akunda maĩ. Nĩ ndĩrona ĩni kunda kĩndũ mũthuri. Tiga kuga kĩndũ akĩrĩ maĩ hatakĩrĩ kĩndũ kĩngĩ hatakĩrĩ kĩndũ kĩngĩ. Kũgeithia wĩ mwega mwĩroreri wakwa we subscriber wakwa we ũkoretwo ũkĩnũmĩrĩra nĩ ngenaga mũno nĩ ũndũ waku. Karibuni sana ndĩmũnyite ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ o mũndũ e harĩa arĩ na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuoka gũkũ studio-inĩ ici citũ nĩ ngwenda ngũririkanie ũhoro wa ũndũ mwega mũno ndĩ naguo courtesy of Tayari Lands and Housing. Ndĩna project ndĩrarĩ nayo ndĩramũtangathĩire kũrĩa kwa Mũthũs na project ĩyo ĩrarĩ handũ hega mũno na nĩ ndĩramwĩrĩte broti icio citirarĩ nyingĩ nĩ cirathirire onacio nĩ nyendaga ngatangatha project yathira broti iria ndĩramwendagĩria ciringi 130 nĩ cirathirire ndĩramwendagĩria 130 cash na 150 installment zimeisha tondũ cirarĩ handũ hega cirarĩ bara-inĩ na citirarĩ nyingĩ. Tũracoka tũrakorwo twĩna mũgũnda ũngĩ he mũgũnda ndĩrakwendeirie last week but one tũrawĩtaga Kithioko Phase 8 na hĩndĩ ĩrĩa andũ mathire makĩona mũgũnda ũcio na nginya mbica cia mũgũnda ũcio nĩ njũĩ nĩ ũcionete ũkona nĩ handũ hega mũno mũno mũno. Tũragĩa na mũgũnda ũngĩ o hau ũnyitanĩte na ũcio tũrendagia tondũ andũ aingĩ nĩ mendire mũno handũ hau. Ũnyitanĩte na ũcio tũrendagia Kithioko Phase 8, ũguo tũrawĩta Phase 8 extension. Ona mbica iria ndĩrahũthĩra gũkwenderia mũgũnda ũcio ũyũ mwerũ no icio, tondũ no hau no mũgũnda-inĩ ũcio ũgakorwo nĩ director aretĩkĩrire gũtũnyitithanĩria, arauga ona ũyũ reke tũnengere andũ aya tondũ nĩ mendire handũ haha mũno. Ũguo hau naho ndĩna broti kĩndũ, ndũrarĩ mũgũnda mũnene, no broti kĩndũ, broti kĩndũ 15 kana 16, about 15 or 16 plots ciĩ hau. Na nĩ njũĩ ici citikaraga, mũrata wakwa, broti ici citikaraga. Ta rĩu mũgũnda ũcio harĩa ũrĩ nĩ handũ hega mũno, mwĩroreri wakwa. Broti icio nĩ cia 50 by 100, ngwenderie 160,000 o ta ũrĩa tũrakwenderia icio ingĩ, 160,000 Kenya shillings cash, na installment cioka 180,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Ciĩ harĩa wahĩtũka Matu, Matu town, from Matu town ũgũthiĩ kĩndũ ndagĩka 10, ndagĩka 15 ũkorwo wĩ mũgũnda-inĩ, kũndũ kũrĩa kwĩna thitima, kwĩna maĩ na kwĩna ũthii wothe wa na mbere. Wĩhike na ihenya mũno mũrata wakwa, ũtanahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ kana nĩ kamweke gaka. Handũ hau kwanza ndĩronire andũ maroya maranyithania tũburoti tũingĩ, ũgakora andũ nĩ marĩma, ũcio ũngĩ nĩ aiga tũbũri hau, ũcio ũngĩ nĩ eka tũmaũndũ twake, nĩ aiga tũgũkũ ũguo, ũcio ũngĩ nĩ aka kamũciĩ gake hau. Hũra namba ĩno ya thimũ 0715 99 99 09, 0715 99 99 09. Ndũkareke kũhĩtũkwo nĩ, ndũgetĩkĩre ũhĩtũkwo nĩ ici mũrata wakwa. Ta rĩu he mũtumia ũranjĩrĩte ndĩmũigĩre iria, mũtumia ũcio nĩ arakarire mũno, ahũrire ngĩmwĩra icio cia 130 nĩ ciathira, akĩnjĩra Saimo wĩna moguo ũrauga nĩguo, ngĩmwĩra nĩguo, tondũ nĩ acereirwo. Ũguo rĩrĩa wona message ĩno, wona ndatangatha haha, hũraga thimũ tu. Ona niĩ nĩngwĩraga no ũhũrĩre na 0724 333313, 0724 333 313. We wĩ diaspora, I am here for you. Ũngĩenda kũgĩa na broti, just call me, call that number, tũgũtũmĩra kĩrĩa mapu, maũndũ mothe tu tukuonetie ũrĩa ũgwĩka. To nginya ũkorwo wĩ gũkũ, no ũgũre broti wĩ kũu na tũgagũtũmĩra title nginya kũu. So mko karibu sana. Namba nĩ ndamũhe cia thimũ. Ũngĩenda gũthiĩ site, site visit, every Saturday gũkorwo na site visit, hũthĩra namba ĩyo. Wabici nĩ kũrĩa Thika building, twĩtaga Mco Plaza building, third floor, room 302. Mko karibu sana. Nĩ ndakũgeithia wĩ mwega mwĩroreri wakwa, we subscriber wakwa, we ũkoretwo ũkĩnũmĩrĩra, nĩ ngenaga mũno nĩ ũndũ waku. Karibuni sana, ndĩmũnyite ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ, o mũndũ e harĩa arĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuoka gũkũ studio-inĩ ici citũ. Nĩ producer ndanjĩrĩte. Nĩ tauma burĩki. Rĩu ĩ, haha he kĩũria kĩrorio haha. Ti mũtumia gũthiĩ atĩ mũciĩ ũguo mũndũ arakara akainũka. Nĩ gũthiĩ oywo nĩ mũndũ. Ndaranyita. Areciria nĩ mũtumia kũra. Ora atĩ ndagacoke, ti ũguo. Aca ti ũguo. Nĩ athiĩ eke atĩa? Nĩ gũthiĩ yani. Nĩ angĩthiĩ, nĩ angiuma nja ya kĩhiko in short. Ĩĩ. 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 Angiuma nja ya kĩhiko. Deuteronomy 23, 24. Deuteronomy 24. Kana Jeremia 3. Thome. Ĩĩ, aca. Ĩĩ. Tigũkiuga ndĩrakiuga harĩa andũ mangĩthoma. Oh, Jeremia 3. Ĩĩ, nĩ gũthiĩ no acoke. Ta rĩu ũngĩkorwo nĩ wathiĩte na ũgĩcoka rĩu ndũrerwo ume, no ndũkanacokere. Watho nĩ mwega ĩ. Watho nĩ mwega takĩ. Wanyita? Atĩ mũthuri ũhikanĩtie nĩ agĩtharia, egũcoka atĩa watho-inĩ? Ĩ mũthuri ũhikanĩtie nĩ agĩtharia, egũcoka atĩa watho-inĩ? Ndauga atĩrĩrĩ, wĩ watho-inĩ ndũbatiĩ gũthiĩ. Ko ĩbatiĩ? Ĩhĩ, rĩu ndũrĩ watho-inĩ no. Oh, wĩ watho-inĩ ũngĩkorwo nĩ wathiĩ. Rĩu ũgũthiĩ atĩa? Rĩu na nĩ Oh, ũĩ. thiĩ nĩ ũndũ wa thuti ya mwĩrĩ. Nĩ tũtue nĩ wathiĩ. Ũngĩka atĩa? Ah, ũragwo. Rĩu atĩrĩrĩ, rĩu, ta rĩu ũngĩkorwo ũrarĩ ndaka-inĩ na warutwo ĩ, ũrenda gũcoka ningĩ ndaka-inĩ? Ĩ, for Kwĩragwo atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ũcokeire maũndũ marĩa arekaga ĩ, ahana ta kĩgui kĩrĩa Oh, no ta gĩtahĩkaga. No ta kũnyita kĩgui. Ĩhĩ. Gũcokerera waganu no ta kũnyita kĩgui matũ. Aca. Nĩ ta kĩgui kĩrĩa gĩtahĩkaga na gĩgeka atĩa? Oh, gĩgacoka gĩkarĩa. Oh. Haya, nĩ tũkiuge mũndũ nĩ acokerera. Mũndũ ũcio tũkũmũteithia atĩa? Man is to error. Aca. We. No no tuga ko twanjirie kuga mbũri cia gũtira nyondo, kũngĩrĩ na airĩtu athingu gũkũ. Rĩu tũkĩanjia kuga nĩ itiragwo. Rĩu nĩ kũrĩ itangĩtirĩka. Ai, sorry, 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 sorry. Nĩ kuga ũguo. Tondũ ũkoragwo citirĩkĩte rĩu ũguo ũrauga. Akĩrwo gũthĩnja ũguo akauga nĩ ciatirwo. No thikũ ici nĩ iratirwo he ũndũ cirathondekwo. Ti mbũri ũguo, ti ũguo. Nĩ ti mbũri ĩgathĩnjwo Handũ atĩ. ha mbũri ti kaba ũgĩtire ũguo ciratirwo. Handũ ha gũthiĩ gũthĩnja mbũri. Mbũri wathĩnja nĩ igũtirĩka. Ona kwanza Agĩkũyũ no nĩmatũhĩngĩcaga, kwanza nĩmakwendwo macenjie thimũ icio ciao citiraruta wĩra thikũ ici. Rĩu rĩ, Ta haha tũgarĩtie ta twambe twĩ studio igĩrĩ. tuge atĩrĩrĩ, Mũndũ, no nyende twambe tũcokie kĩũria gĩkĩ Ruco. Mũndũ ũyũ wĩ watho-inĩ rĩ, tondũ ona tene ona hĩndĩ ĩyo no magũaga rĩ, ona Musa yakĩgũire onayo. Mũndũ ũcio angĩka atĩa? Nĩ athiĩ. Atĩ the time atĩ nĩ ũguo atĩ ũthiaga rĩu ũgekĩra video kĩrĩa, ũgekĩra video ya ya mĩgũnda, ũgathiaga ũgeka atĩa, ũgakorwo atĩ ndagĩka 5 cia gũthoma kĩ comment, ti gũthoma andũ, comment ũrĩa andũ marenda kũmenya, marenda kuga. Nĩ thomaga, ndona kĩũria kĩrĩa haha nĩ thomaga. Nĩ ũthiaga ũkĩroraga ũguo. Ndiũĩ kana mũthuri ũcio wa comment ũguo nĩ akoretwo agĩtũrũmĩrĩra. Gũtirĩ hĩndĩ itathomaga kĩũria kĩrĩa ndĩrona nĩ kĩrĩa. Ya nĩ thomaga. Tamba ũcokie kĩũria kĩu Ruco. Atĩa? Mũndũ ũyũ woria ũguo rĩ, ũngĩmwĩra atĩa? Ndabatiĩ. We, nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ, nĩ amenye ndabatiĩ. Toko mũndũ ũcio nĩguo arekire. Ndabatiĩ. Rĩu tũkũmwĩra, we ndabatiĩ. Niĩ ndĩramenya gĩtũmi kĩa njuge ũguo nĩkĩ. Ndabatiĩ. Aca. Abatiĩ gũkua. Aca. Ndabatiĩ nĩ hena gĩtũmi. Nona hau ũguo. Watho ti mwega. Hau nĩho handũ mahingũragĩrwo makauga atĩrĩrĩ, aya ingĩgĩka ona. Ta rĩu ũngiuga atĩ mũndũ ahũthagĩra mĩbangi ĩ, auga gũkĩrĩ na mĩbangi mũciĩ. Nona rĩu nĩho ũrenda tũthiĩ. Ndũbatiĩ, andũ nĩ mamenye atĩrĩrĩ, ndũbatiĩ. Na ũngĩkora na mũndũ atĩ nĩ woya tuge mũirĩtu, rĩu mũndũ ũcio mũtibatiĩ gũtiga. Eko nĩ mũtumia wene. Mũndũ ũcio mũtumia wene ĩ, mũbatiĩ mwĩke atĩa? Wagĩthũkia rĩu we kwanza ũgagĩkĩrwo ihiga rĩa gĩthĩi ngingo. Mũbatiĩ mwĩke atĩa? Mũragwo. Mũire igana. Mũhakũrwo. Mũrĩ erĩ. 22 Deuteronomy. Mũbatiĩ kũragwo. Nĩ kũragwo? Watho nĩ mũritũ gathuri. Aca, rĩu mũrenda rĩu ta reke njuge atĩrĩrĩ, watho nĩ ta rĩu ingĩoya maina watho nĩ mũritũ. Nĩ mũhũthũ mũno. Watho ũcio nĩ mũhũthũ, andũ nĩ moragwo. Ũkwenda kũingĩria wara. Andũ nĩ moragwo. Andũ nĩ moragwo. Andũ moragwo. Maina mũthuri. Andũ nĩ Mũndũ wothe wĩkĩte ũguo. Producer arauga mũndũ ũcio oragwo. Angĩkorwo nĩ ekuoya. Producer we kuga atĩa? Ekuoga. Angĩkorwo nĩ ekuoya wake mũndũ ũcio kaba oragwo. No nĩ okorwo nĩ oroya wene. Ningĩ arenda hau tũhinge maitho. Nĩkĩ maũndũ macio? Ũcio nĩ mũkora. Ndaraigua. Producer gũtirĩ mũndũ tahumbĩrĩte mũtwe gũkũ ũmũthĩ. Producer marĩa twĩ namo. Mokire kũheo kiu. Producer marĩa twĩ namo. Ndona nginya producer ũrĩa ndarĩ mũgũnda na nĩarohire kĩremba. Aya. Ũyũ nĩ kĩrĩa, ũyũ nĩ gĩa kĩmerera. Aca. Nĩguo. Nĩwe ũramũhunjĩirie. Biũ. Aramenya atĩ kĩrĩa maũndũ marĩa matiganĩte. Rĩu rĩ, reke tũcoke haha ũguo. Koguo ĩ, andũ nĩ twĩrute, na tũtikauge atĩ anga tũtiũĩ, anga tũtiĩkĩtie. No nĩ kũrĩ njana ciĩ watho-inĩ ciramba cikauma watho-inĩ cigathiĩ cikarũma cigacoka cigacoka. O mũndũ agũgĩka ũguo. Icio nĩ njũru. Rĩu kũu nĩ gũcoka kana nĩ ũndũ nĩ umĩte? Rĩu already we rĩ. Kwanza rĩu ũĩ rĩ, ũĩ rĩu kũu nĩ kũmenyera. Rĩu macio nĩ mehia marĩa metagwo ma gĩtũrĩko. Tũtibatiĩ ona atĩa. No yagĩkorwo nĩ ũraigua watho ĩ, no ndũra decide kũingĩra. No ũraigua we wĩ process. Rĩu no yani thitangano ĩngĩũka ĩ. Thitangano ĩngĩũka ĩ, rĩu we wĩ nja no ũkorwo wĩ nja. Yani ũngĩkorwo ta rĩu ũngĩkua. No rĩu ũngĩthiĩ wĩhie ihinda rĩaku rĩakinya no rĩgoka. Tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũthikagĩrĩria akauga atĩrĩrĩ, reke nyambe thikĩrĩrie andũ aya wega we. No me atĩrĩrĩ, kwĩna thĩna. Ta rĩu hau ngũgwetaga, kwĩna thĩna, andũ nĩ matũrĩte maiyĩtwo na rĩtwa rĩa wĩtĩkio. Nĩ ma andũ mangĩiywo na njĩra ĩrĩkũ? Na nĩkĩo nyanagĩrĩra nganĩrĩra mĩtambo-inĩ ngauga andũ matigabucwo gwĩtio kĩndũ. Tĩ mũndũ ũratũgũrĩire maiki haha ti kwĩyendera yendeire. Imagine ona nĩ kũigua augire nĩ mũthuri ũcio gwathire atĩa? Augire atĩrĩrĩ, waria ũguo rĩ, cio gũkũ mũhohio handũ. Producer aroria icio ingĩ ciĩkũ. Aca, Tatigana na mũndũ producer ti mũhonoku. Tatigana na indo icio. Ena tamaa nĩ tũkũmĩka deliver. Onire ũkĩaria ũguo akaigua mũgambo nĩ ũrora. Thaa ici nĩ ũraigua ta mũgambo wakwa ũrora? Ai, citiũraga. Hebu taria. Yes, yes, yes. Aya, irario nomo. Ĩtiguo, ta rĩu kau kangĩ ũmenye tũtingĩaraihĩrĩirio. Ũkanjĩra bekuhĩria maiki. Icio ingĩ ndakwĩraga kuhĩrĩria. Akĩigua tiamwĩrire atĩ kĩ kĩ. Na ũguo nĩguo, rĩu hau nĩ kwĩyendera. Kwĩyendera 100%. Tũtibatiĩ gũkorwo atĩrĩrĩ. Ta rĩu ũkĩnjĩra atĩ atĩ andũ macange ĩ, nĩ ndaregaga kana ndiaregaga? Nĩ waregaga. Tondũ ũndũ ũcio ndũbatiĩ. Ona ndanakwĩra andũ magwĩkĩrĩre maguta ũkanjĩra ndũkanauge ũguo rĩngĩ. Ndikwanyita. Nĩguo. Tondũ haha hakorwo atĩrĩrĩ, nĩ kwĩyendera. Nĩ kwĩyendera. Na okorwo nĩ ta ũhoro wĩgiĩ atĩ andũ arĩa marakĩhingia watho, hena indo iria ciĩ watho-inĩ. Nĩguo. Na ndauga nĩ indo iria ciĩ watho-inĩ, na iria mũndũ abatiĩ kwĩyendera. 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 Mũndũ ũngĩyendera kũndathima namba yakwa nĩ 0724333313. Mũndũ ũngĩyendera. We, nĩ kaba kwĩyaria mũthuri. Rĩu rĩ, rĩu no hagĩe thĩna, tondũ nĩ gũkoretwo kwĩna gathĩna kanini, tondũ athikĩrĩria makakorwo makĩnjĩra, ndiũĩ ndikuga nĩ atĩa, no gakorwo atĩrĩrĩ, ti he mũndũ ũratwĩtagia. Kũmwĩtia kĩ? Indo. Ti we ndũmĩra we. Mũndũ Wetũma ũngĩtia indo. Ndiranyita. Ni mũndũ atĩ tuge twakorwo tuge twĩna mũndũ. Tuge mũndũ twĩ nake. Nĩ aranĩrĩra akauga atĩa? Kana nĩ arahũrĩra mũndũ akamwĩra we njikĩria kĩrĩa. We njikĩria indo. Yaĩ, mũndũ ũraheana ũhoro wa watho. Agakorwo agĩtia andũ indo. Ĩni. Ũrĩkũ? Ndiũĩ. Aca, Andũ no nginya ũkorwo nĩ wĩrĩtwo nĩ ũrĩkũ. Ti ũguo, andũ makĩmũ, andũ marakĩmenya Tũmũgwete tondũ wa rĩrĩ. Nĩ tuge tũraria maũndũ mothe haha. Nĩ wega tuge. Arĩkĩ wambia gũikara ũguo. Aca, ti ngũĩ. No rĩu atĩrĩrĩ, mũndũ ndabatiĩ gwĩka atĩa? Ndũbatiĩ gwĩtia. Ona to mũndũ ũrahunjia ũhoro wa watho. Ona mũhunjia ndũbatiĩ gwĩtia. Rĩu ndiakiuga atĩrĩrĩ, rĩu nĩ mũhunjia nĩguo no akiuge nĩguo akoragwo. Rĩu ndĩrakĩrĩrĩria ũhoro wĩgiĩ gatagatĩ ka watho na ũira. Ũcio nĩ mũwatho mũkora. Kumagia hau ũguo ĩ, mũbatiĩ gũthomithio mĩtaratara ĩrĩa batiĩ, na ũkorwo tuge wĩ mwanake ĩ, nĩ weyonera mũndũ fulani, na mwĩke atĩa? Mũhikanie na kwĩyendera. No ndibatiĩ gũka kũingĩrĩra tondũ Ngai nginya we mwenyewe ndaingagĩrĩra. Kũingĩrĩra ta atĩa? Atĩ kuga atĩ ngwĩre atĩ hikia ng'ania. Nĩ mũndũ ũrekaga ũguo? Ũcio ti watho. Ũcio ti mĩtaratara ya watho. Ona Ngai ndaingagĩrĩra nĩma? Ngai we mwenyewe anogeire o Adamu. Anogire Ngai mwenyewe anogire na Adamu. Atĩ tondũ rĩrĩa Adamu okĩrire ũguo, yani hĩndĩ Adamu ehirie ĩ, augire nĩ mũtumia ũyũ ũheire, koguo mahĩtia nĩ mau. Nĩ ma Ngai. Ĩ tondũ tangĩheire ndingĩhĩ. No Adamu no kwĩ no ciĩgwatio yetha. Rĩu no igua. Koguo ĩ nĩkĩo mũndũ ekoragwo nĩ free will. Ũrĩa ũkwe. Ndũkanauge atĩ nĩ Ngai waheire. Nĩgetha rĩu Ngai akamũtukũra. Ta rĩu thaa ici we. Ta rĩu Ngai angĩaugire atĩa? Ta rĩu ona maita marĩa wa maineana hĩtĩria ingĩkĩũria Ngai mũndũ ũyũ we waheire rĩ. No rĩu tondũ nĩ waku gwĩcagũrĩra. Rĩu ũkomĩrĩ ũkamenya ũrĩa ũgwĩka. Ona ũrenda kuga ndũngĩrwa Ngai nĩ ũndũ wa mũtumia waku. Ũkamwĩta kando ũkamũthuri. Ndingĩrĩ. Gũtirĩ. Aca ndingĩrĩ. Aca. Ndingĩrĩ. We mĩciĩ rĩ. Ũkamũthuri twarie haha. Wahire mũndũ ũyũ nĩkĩ? Mũndũ ũyũ ũkwaria marĩ. Nwanyita? Koguo thĩinĩ wa watho tũtibatiĩ kũintabia na atĩ no woe mũndũ ũhikithanie. Ndikwanyita? He mũndũ woria atĩrĩrĩ ũgĩcokagia hau. Rĩu niĩ ndoimire kĩhiko-inĩ kĩa mbere ngĩhika rĩngĩ kwĩna thĩna. Na he mũndũ woria atĩrĩrĩ nĩ ũru gũthikĩrĩria nyĩmbo cia wendo kũringana na watho. Ti ũru. Aya hau nĩ wacokia. Nake ũyũ ĩ, nake ũcio wathire akĩhika ĩ, nĩ ũndũ ũcio kuma rĩu nĩ ndarĩ watho-inĩ. Rĩu kuma ingĩra watho-inĩ ndagĩbatiĩ rĩu kũmove rĩngĩ. Aikare na ũcio menake. Okay. Ndabatiĩ kuma kũu atĩ rĩu athiĩ. No ngũrie atĩrĩrĩ. Kũringana na thirikari kana watho wa Kenya rĩ. Mwahikania na nĩ na rĩngĩ mwarĩ nginya na kĩrĩa na mũtirĩ mweka divorce rĩ, na nĩ wathiĩ wahika kĩhiko gĩkĩ kĩngĩ gĩtarĩ gĩa kĩrĩa rĩ, hau atĩa? Na Kĩrĩkũ? nĩ waingĩra watho-inĩ. Ndiranyita. Ũngĩkora andũ aingĩ rĩngĩ mekaga mohiki, ũhiki tuge rĩu ũhiki wa kanitha ũrĩa ũtambũrĩtwo nĩ kanitha, mũkaheo marriage certificate, nĩguo mũcoke mũthiĩ mũgiane, mũtigane, ũthiĩ ũhikio nĩ mũndũ ũngĩ mũtakũgerera rĩu njĩra icio, nĩ wahika na ndũrĩ na certificate, na nĩ wagua watho rĩu hau naho atĩa? Rũno rĩu hau wa mbere, tiga maũndũ ma thirikari. Mũtumia gũthiĩ kĩwatho rĩu ndaria ũhoro wa watho ti ũira, tondũ watho nĩguo wambagĩrĩra mũtumia gũkorwo atĩ nĩ egũthiĩ na ahikire he mũndũ ũngĩ, tondũ watho nĩ ũkũheaga second chance, ũira nĩguo ũtakũheaga, injiri nĩyo ĩtakũheaga. Mũtumia gũkorwo atĩ nĩ aheo second chance ya gũthiĩ kũhika ĩ, mũthuri ũyũ no nginya amuohore. O ũrĩa wa mbere amũhe taraka. Nĩkĩo eragwo amũnyitithi, amwandĩkĩre na amũnyitithie na guoko, nĩgetha mũtumia ũyũ angĩgathiĩ harĩ ũguo onaho nĩ akenete atĩa, ndakanagĩe na ruo ngoro, na angĩgĩa na ruo ngoro na nĩ amũnengerire akĩmũnyitithia, nĩ wana wake na nĩ ũbatiĩ Rĩu kũringwo. ĩ mũtumia ũtaheirwo taraka ĩyo na nĩ ahikĩte? Rĩu ĩ, yani abatiĩ gũkorwo atĩ ti taraka rĩu mũno kĩrĩa kĩrendekana harĩa nĩkĩo watho wagwetete ũguo ĩ, kĩrĩa kĩrendekana nĩ mũthuri amũrekererie. No nĩ mũthuri ndarĩ watho-inĩ, ndarĩ amũrekererie. Ndarĩ yani aigua atĩ no amwendete atĩ acoke, rĩu kĩhigo kĩu gĩake ti kĩega. Rĩu hau hagũthiĩ atĩa? Ti kĩega. Rĩu tũgĩthondeka thĩ ĩ, acio rĩu nĩ maũndũ atĩ mũthuri ũyũ nĩwe ũbatiĩ kwarĩria amũrekere. Tondũ ndangĩcoka, wa mbere ũmenye ndangĩcoka. Yangiuga no nginya acoke. Ndaĩhĩ No, ndetĩkĩrĩtio. ũranjĩra atĩa? Aca, ndetĩkĩrĩtio gũcoka, ituĩ twauga haha. Ndetĩkĩrĩtio gũcoka. Koguo mũthuri ũyũ ĩ, kĩrĩa abatiĩ gwĩka ĩ, nĩ kũrekeria mũtumia ũrĩkũ? Rĩu tũingĩrire swara ya ndoa. Ĩhĩ, nĩ kĩũria ngũcokagia, ngũragia haha gĩkũrĩtio. Na ngwĩciria mũtumia ũcio nĩ aigua. Angĩkorwo nĩ umĩte hĩndĩ ĩyo atarĩ watho-inĩ rĩ, rĩu wakiuga hatirĩ na thĩna. Okay. Aikare kuu arĩ. Thĩna nĩ gũcoka kuo. Okay. Ndona andũ nĩ manyita. Haya. John Mugo. Haya, mũndũ wothe wĩna kĩũria kĩa kĩrĩa kĩa wendo kĩgiĩ watho no orie hau. Kwanza Kaĩ ũndũ ũcio tũkwaragia. Tareke tũrie haha ũguo. Ũhoro wĩgiĩ thirikari ĩno, tũtirĩ tũrarĩkia, tũrathiĩ tũtukanĩtie ũguo. Ũharie ũhoro wĩgiĩ maandamano, maũndũ mau nĩ spiritual. Ngwĩre. President wa Kenya nũ? Etagwo Ruto. Ũndũ ũcio ngwĩciria andũ nĩ makamenya baadaye. Nĩkĩ? Ruto akoragwo e thĩ. President wa Na Kenya. ndiuga ndimwerethagĩra. Okay. Ũguo president nũ? Maũndũ marĩa mekagwo ĩ, tiwe wĩkaga. Na harĩa heragwo atĩ nĩ nyendaga gwĩka wega no ũrĩa hinya wa kũmeka nĩguo itarĩ, nĩho arĩ. Ndikananyita. Tiwe kĩ? Tiwe. No. Tiwe president. Ũthamaki wĩ thĩ, wĩ moko-inĩ ma Ngai. Ũrĩa ũrĩa kahũthĩka ta siraha nĩgetha tũmene ũteti. Hau ndanoiga ũguo. Ĩĩ, nĩguo. Ũrĩa ti president, ndarĩ athamaka. Hatirĩ kĩndũ arĩeka. Ĩĩ. Na ti kwenda gwake. No ndigwĩciria he president wanakorwo ihinda na ihinda iritũ take. Hatirĩ na ti kwenda gwake. Ndarĩ athamaka ona hanini. Nĩũĩ nĩkĩ? Tondũ tũkiuga maũndũ, tugaga maũndũ meho. Atĩ mũthuri ũyũ wĩrĩga ndarĩkirie we, ndarĩkirie. Onake ũthamaki woirwo na nĩkĩo ahiũkire gũtema ihenya gũthiĩ kũnengera na rũhiũ. Hatarĩ na thĩna. Ihenya kukukukuku. Nĩgetha akorwo eherera hau ũguo, tondũ nĩonete ũgwati ũrĩa wĩho. Rĩu rĩ, Uhuru rĩu. Koguo ĩ, njũragano iria cirathiĩ na mbere ĩ, no twage kũ blame Ruto. Tũkĩaria in real reality, no twage kũ blame Ruto. No mũno mũno ĩ, no ũngĩ blame nĩwe. Direct nĩ ũngĩ blame, no reality. Maũndũ mau me moko-inĩ ma Ngai. Magekithio ũguo, nĩgetha andũ manyarare ũthamaki wa ũteti. Koguo Kenya ĩno Thutha wa Uhuru kuma mwaka wa 2020. 20 kĩ? Uga 2020 nĩguo wanjĩrĩte. Ĩĩ, nĩ Nĩguo ũthamaki 2020. wake wathirire. Ĩĩ, thutha wake kuma ũguo rĩu agĩkorwo etu e mbica. E mbica gũthiĩ na mbere ũguo maũndũ nĩ makoretwo makĩhanĩka marĩa makĩraga nginya ataramu a ũteti. Makarigwo ka kũrathiĩ atĩa, nginya andũ makarigwo atĩrĩrĩ, na ng'ania ĩ nũ mũtaraga, kana nginya Uhuru gũtioragio ũguo haha gĩũka kũrĩgia. Na aratarwo nũ? Ti atari ake ĩ, atari ake. Andũ a kũmũtara. Atari ake rĩu ũyũ ĩ gũtuĩkaga ndataragwo, na ũkona tarĩ biũ biũ tarĩ kĩrĩa tarĩ wana ĩ, tondũ ndigwĩciria ũngĩtua kũhenania, ũngĩtua kũhũra kakara ĩ, no ũhũthĩre mũndũ ũmwe. Jamaa ĩno ĩhũthagĩra mũndũ ũmwe na nĩ nyingĩ hau ũguo itarona. Eh? Ndũngĩhũthĩra mũndũ ũmwe. Nĩ matũmaga mahũthagĩra ũmwe kuonanio, kuonio clear ũthamaki ũyũ ti mwega. Ũthamaki ti mwega, no rĩu thĩna nĩ ĩtũragĩra thĩna. Nguonia kaũndũ ũkũ understand. Hĩndĩ ĩrĩa andũ mararũrũngana mathiĩte State House ĩ, makorwo makĩenda gwĩka atĩa? Ona nĩguo ndĩroragia marathiĩ gwĩka atĩa. Mathiaga kũmũruta. Karĩguo akoragwo arĩ. Mangĩmũkora nĩkĩ mangĩka? Angĩrumio ta mboco. No atigare. Tuge angĩũka, tuge kuga, "Ah, pole," ũguo angĩũka taũni kũmera ũũ ti horerai horerai, kũngĩthiĩ atĩa? No gũthũke. Hĩndĩ ĩrĩa marauga atĩ tũthiĩ State House ĩ, makorwo magĩthiĩ gũkora ũ? Tiwe? Nĩguo. Nĩguo mamwĩke atĩa? Mamũgayane. No mwĩkire atĩa? No orire. Mangĩmũgayana ĩ, ĩyo nĩ half term kana nĩ one term? Ĩyo nĩ half term. Ngũrie, nĩkĩ andũ marorete State House maraugaga half, maraugaga one term, andũ mauge half term? Nona hena thĩna. Tondũ rĩrĩ tũgĩthiĩ kũmũrutũrũra ĩ, tũbatiĩ tũgĩkorwo tũkĩina rwĩmbo rũrĩkũ? Half term. No rĩu gũgakungio ũteti, andũ makanjia kuga One term. Tondũ no ũteti. Tondũ nĩ ũteti. Two term nĩ ũteti, one term nĩ ũteti, half term nĩyo ũrathi kana nĩyo nĩguo muoroto na nĩguo ũronda nĩguo yani nĩrĩo ituĩka yani. Ti tũkinye harĩa atĩ ballot-inĩ. Atĩ tũkorwo nĩ hĩndĩ ĩyo atĩ rĩu atĩ nĩ ehera. Rĩu tirĩ ituĩka, nĩ akorwo e hau ũguo ang'au. Ikorwo ĩ half kĩ? Term. Half term. Koguo half term nĩyo kĩ? Ituĩka. Rĩu rĩ, nĩ gũkoretwo gũgĩkwo maũndũ maingĩ mũno mũno mũno, na andũ aingĩ magakorwo magĩkua. Nĩguo. No ũhoro ũyũ wothe nĩ ũgũkinya mũthia. Ũrorete gũkinya mũthia tondũ ũteti, andũ nĩ makinyĩtwo haha nĩ ũteti. Ona ũgĩkinyĩra mũndũ nĩ ũramũria kana ng'ani ũcio no ũmwende, akoiga ona ũcio ndingĩmwenda. Koguo ũteti nĩ ũrathiĩ ũreke, ũteti nĩ ũrathiĩ, yani ũhoro ũcio nĩ ũrathiĩ ũkinyĩte harĩa Ngai endaga ũkinye. Nĩgetha aharaganie maũndũ mothe. Nĩgetha Ngai agĩgoka gũthamaka ĩ, gũtikanagĩe mũndũ angĩkoiga atĩ niĩ nĩ ingĩahotire. Ateti makorwo moete kĩ? Moko igũrũ. Moko. Andũ othe makorwo moete moko makauga atĩrĩrĩ, rĩu Ngai tũhono. Tũhonokie. Na no noguo rĩu andũ maraumĩra ũguo kuga one term. Kana ũguo andũ maraumĩra ũguo kĩmumu kĩa andũ. Ĩ nĩ mangiumĩra, andũ acio namba ĩyo ĩngiumĩra kuga Ngai. Nĩ rĩu nĩ Ngai nĩ, Ngai nĩ twagũcokerera. Rĩu menya ũrĩa ũgwĩka na andũ acio ĩ. No tuone kĩhonia hau. We. Naguo andũ mangĩmenya he handũ Ngai angĩmatwara. Nĩguo. Ĩĩ. No rĩu rĩ, thĩna nĩ witũ. Thĩna nĩ witũ ithuĩ ta raia. Nĩguo. Tondũ andũ aya matũthamakagĩra ĩ, andũ angĩ ona nĩ a Freemason. Nĩguo. Ti mũndũ no ona wĩ thĩinĩ wa second chance atĩ ti mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũhũthagĩra maũndũ maingĩ. Koguo mũndũ ũrĩa ũratũma tũrũgamie maũndũ mothe marũgame ĩ, nĩ mũndũ ũrĩa innocent. Tondũ mũndũ wa Freemason no mũtare nĩ innocent. Ti innocent. Nanyita? Koguo mũndũ ũrĩa innocent ĩ, nĩwe ũtũmaga maũndũ maya mothe meke atĩa? Makorwo makĩrũgama. Koguo ĩ, tũngĩtĩkĩra Ũhoro wĩgiĩ Ngai yani yani tũkorwo atĩrĩrĩ, ĩ Ngai nĩ twanoga ĩ, tũheo kĩ, tũthamakĩre rĩu we, ĩ Ngai nĩ twageririe ĩ, nĩ twageririe hana ĩ, rĩu nĩ tware nĩ twaremwo, ingĩrĩra thĩna ũcio nĩ weka atĩa, thĩna ũcio nĩ wathira. Na kĩu nĩkĩo kĩhonia, tondũ rĩrĩa twacoka, rĩrĩa tũgwĩtĩkĩra gũcoka watho-inĩ wa Ngai, tũtingĩathwo. Nyita wega nĩkĩ njuga ngoragwo ngiuga ũguo, tũtingĩathwo nĩ watho wa bũrũri na wa Ngai. Twathagwo nĩ watho wa bũrũri nĩ kũrega wa Ngai. Ezekieli 20 nĩ 20:25. Twarega watho, thutha wa kũrega watho wa Ngai nĩguo twareheirwo irĩra ingĩ. Iria twaheirwo watho wa Ngai ũrĩa ũngĩtũtũria muoyo, tũkĩũrega. Tũkĩheo watho ũngĩ rĩu ũrĩa ũtangĩtũtũria muoyo. Koguo nginya mawatho maya matwathaga ĩ, mokĩte na guoko kwao kwa Ngai. No maroka tondũ atĩrĩrĩ, nĩ twarega marĩa ma muoyo, rĩu twanjia kũheo marĩkũ, marĩa matangĩtũtũria kĩ muoyo. Koguo maũndũ maya mothe ũguo meanda Ngai, na maũndũ mothe ĩ, Ngai ena kĩhonia. Ũmũthĩ ũyũ andũ aingĩ no gũte marate mĩoyo, no he maũndũ mahithanagio, hena maũndũ maingĩ mũno mahithanagio, tondũ gũtenyeragwo, andũ matenyeraga harĩa mbere, ateti matenyeraga harĩa mbere kuoya ũndũ ũcio nĩgetha ma corrupt meciria ma andũ, handũ tũkaire Ngai twanjie kũmakaĩra. Okorwo nĩ andũ nĩ mauga atĩ nĩ makaroka, ũkona mũndũ mũnene fulani nĩanjia kuga nĩ ndasupport, nĩgetha andũ magarũrwo meciria, matikae gũthiĩ gwĩciria Ngai, mathiĩ magecirie o ũteti. No Ngai ĩ, ndarenda tume ũteti-inĩ tũingĩre ũteti-inĩ, tondũ ũteti wĩ ũthamaki-inĩ wa kana. Arenda tume ũteti-inĩ tũmũcokerere. Ĩĩ, na twacokerera Ngai ĩ, ũcio nĩguo twĩtaga ũthamaki wa gatano, ũthamaki wa tha wa thayũ. Tũkorwo tumĩte ũthamaki-inĩ wa Roma. Ũthamaki ũyũ wa Roman Empire nĩ njugaga wega, nĩguo ũgitagĩra andũ matigathĩkĩre Ngai, yani matigakorwo me watho-inĩ wa Ngai na ũira-inĩ wake. Na thĩinĩ bado nĩguo ũthamaki ũcio noguo ũthogothaga. Ta rĩu niĩ ngĩheana ũhoro ũcio, ngakorwo ndĩna maũndũ makwa, ngakorwo nĩ ngũthogothwo nyongerere maũndũ thĩinĩ wa ũhoro ũcio nĩgetha ũhoro ũcio bĩru. Njĩra ĩrĩa Roma ĩngĩhũthĩra tu kũgũithia ũhoro ndũgakinyanĩre, ũthamaki wa thayũ ti ndũgakinyanĩre, no tũhũthĩrire tondũ ũhoro wa Ngai no nginya ũkinyanĩre igana kwa igana, nĩ gũcerithĩria kũndirĩithia, gũcerithĩria ũthamaki wa Ngai. Rĩu rĩ, ũndũ ũrĩa yani ũguo nĩguo mahotaga, ũcio nĩguo ũhoti ũrĩa menaguo, kũndirĩithia, na ũndũ ũcio mekũhũthĩra na tuge mũndũ ũrĩa tuge ũraheana ũhoro, gũkorwo nĩ ekũgeria gũcenjia kũndũ. Na nĩkĩo njugaga atĩrĩrĩ, ũndũ wothe ũkiumĩra kana wothe ũkĩgwetwo, ũndũ wothe ũngĩgwetwo, no nginya ndũgame na watho na ũira, tondũ ũcio nĩguo wĩra wakwa. Nĩgetha ndigĩrĩre atĩrĩrĩ, ta rĩu ndiakwĩra hau ha maũndũ atĩ wahikithanio, ũndũ ũngĩ nĩ erwo aruta atĩ no tũkũhoere. Na ũhoro wĩgiĩ watho, ũbatiĩ kũmenya watho ũrĩa ũbatiĩ wĩhoere, ndũbatiĩ kũhoerwo. Ona kũhoerwo kũrĩa kũngĩũka ĩ, tuge ingĩ, tuge gũkũhoera ĩ, no ũnjĩrire atĩrĩrĩ, ndĩna kũu, ti tũhũre atĩ ngũhũre thimũ atĩ herũ, kana njũke atĩ njanjie kuga he, cokera thutha wakwa ĩ baba, kana twanjie kũhoya hau na. Ũndũ ũrĩa wĩtĩkĩrĩtio nĩ atĩrĩrĩ, nona ndĩrĩ o gwakwa, ithe Ngai ndarĩ ndarĩ kũu, ndarĩ ndakinyaga kũu kũrĩ ũcio, njĩre na Ngai ũririkane Mũndũ ũyũ nĩ acoke nĩ aranjia gũcoka watho-inĩ endage ũguo. Nĩguo. Ũndũ ũguo nĩguo ingĩteithĩrĩria. Oh. Agakorwo ũndũ ũngĩ hatirĩ thĩinĩ wa ũhoro wa gũkaba thĩ yothe ĩ, hatirĩ ũcokanĩrĩria wa andũ atĩ ithuothe tuge tũthamĩre Nyĩrĩ, atĩ tuge atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũrathĩka, tũthamĩre Nyĩrĩ, kana tũthamĩre Nanyuki, kana tũthamĩre Naikuru. Nĩguo. Kana Naroko. Tũtirĩ na maũndũ macio. Gũtibatiĩ ũguo. Ibuku rĩgwĩtwo nĩ Zefania. Zefania. Zefania 2:11. Yugaga atĩa? Zefania 2:11. Zefania ĩkoragwo rĩrĩ. Nĩ harĩa ĩrĩ? Ĩni hakuhĩ na kĩrĩa na Maraki. Kenda wa Habakuku. Yugaga atĩrĩrĩ. Naho ha ũhoro wao rĩ, Jehova nĩ gũtua akamatua nda mũno, nĩ ũndũ ngai ciothe cia gũkũ thĩ nĩagaciagithia kĩene, nao andũ mamũinamagĩrĩre, mamũhoe o we wiki, o mũndũ o mũndũ. Ĩĩ. Arabu rĩ, koguo gũtirĩ na movement ya atĩ ũthame atĩ kũna nĩkuo kwĩna ũthamaki. Nĩkĩo herirwo atĩrĩrĩ, mũngĩkerwo na gũkũ mũtikana mũtikanathiĩ. Nĩguo. Nwanyita? Hena ũndũ ũngĩ thĩinĩ wa Isaya aratwĩra atĩrĩrĩ, nĩ harĩa maandĩko maya mathomagwo 26:20 mathomagwo hĩndĩ ya corona. Ambai mũcoke nyũmba. Nwanyita? Ambai mũcoke kĩ? Nyũmba o mũkĩhoya kana? Nyũmba mwambe mũikare kuo Ngai atana Ngai akĩrehe marakara kĩ? Agĩkinyanĩria maũndũ marakara make. Koguo atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno tũracokia andũ ĩ, number 1 ũbatiĩ kũhurũka mũciĩ. Wambe ũrore. Kũhurũka na njĩra ĩrĩkũ? Yani kĩrĩa ndaria ũhoro wa rĩrĩ, mũthenya wa mũgwanja ĩ, ũbatiĩ gũkorwo ũkĩhurũka. Wambe wĩke atĩ. Tondũ no ngwĩre atĩrĩrĩ, no ũmũthĩ no ngũbundithie ũhoro wa watho, wone nĩ ũbatiĩ. Ũroke gũthiĩ kanitha. Nĩguo. Mũnjia wanyu akwĩra watho nĩ wathire nĩ ũrahĩngĩcirwo, ũkanjia gũkorwo wĩ 50-50 ũkarigwo kana watho nĩ ũrathire. Nĩwona rĩu nĩ kũra ũgũkorwo ũkĩanjia kũra. Nĩguo. Na nĩkĩo rĩathani rĩa kana rĩkĩamba kũheanwo ĩ, andũ mambaga kũhurũka kũ? Nĩguo. Andũ mambaga kwĩrwo mahurũke. Wahurũka ĩ, wĩtuirie tuco tuothe ũkorwo nĩ wahinga, tondũ ũhurũkĩte mũciĩ ti atĩ he handũ ũhĩtĩtie. Ũgĩgoka kũgĩa na gĩtũngano kĩamũre. Nĩguo. Na gĩtũngano gĩkĩ kĩamũre ĩ, ti tũkorwo na itũngano 5. Yani maita 5 azini atĩ Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday atĩ o mũndũ gĩake. Tũbatiĩ gũtũngana thĩinĩ wa mĩthenya ĩrĩa mĩathane nĩ watho. Tondũ hena thĩna. Ũmũthĩ ũyũ ingĩkira njuge tũbatiĩ gũtũnganaga Monday, njage kũhũthĩra watho ĩ, ithe toguo mũndũ rũciũ akarũgama auge tũbatiĩ gũtũngana Tuesday. Na ningĩ mũthenya ũcio ũngĩ mũndũ ũngĩ ndakoka auge Wednesday. No tũngĩka ũrĩa Ezekieli 44 kwanjia 23 twĩrire, tũhũthagĩre matua ma cira na watho na maathani, tũkũruta anja ĩno. No kũngĩkinya atĩ o mũndũ nĩ ekũrehe anja yake ĩ, ĩtatwaranĩte na watho ĩ, nĩ tũkũhurunjũ. Tũkũhurunjũka. Ta rĩu hena thĩna. No ngorwo ngĩkũiya, no nĩ ũrahimiza ngwende. Wenda ũkuma kũ? Hatirĩ. No ingĩaga gũkũiya ĩ, automatic. Automatic. Nĩ tũkwendana. Tũngĩaga gwĩka na ũru ĩ, direct. Wendo wĩho. Wanyita? Na nĩguo tugaga tũtinda tũkiuga ũndũ ũrĩa ũtangĩenda gwĩkwo rĩ, nawe ndũgeke. Nawe ndũgeke ũrĩa ũngĩ. Nĩguo. Ta wĩtuĩrie wone atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa ũreka mũrũ wa thoguo ĩ, no wende gwĩkwo. Maũndũ ũrĩa ũreka mwarĩ wa thoguo ĩ, no wende gwĩkwo. Nĩguo. Angĩkorwo maũndũ macio ndũra yani maũndũ macio ndũngĩenda gwĩkwo ĩ, onawe ndũgeke mũndũ. Ũcio nĩguo wendo. No ti ngorwo atĩ maũndũ marĩa ũtangĩenda ngwĩke nĩ ũranjĩka, ũcoke ũnjĩrage ngwende. Ngũkũrutĩra kwendo kwaria ma. Ndũngĩkorwo wĩnaguo. Manyita? Koguo ĩ, wendo kumana na ciĩko. Manyita? Wendo kumana na ciĩko. Ti ciĩko ciumane na wendo. Ĩyo hena tofauti nene mũno. Ti yani ti ciĩko ciumane na wendo. Nĩguo. Nĩ wendo umane na ciĩko. Angĩkorwo ndĩna gũkũ rungu thĩinĩ, rungu ũranjĩta ngui, njĩta nginya haha igũrũ. Angĩkorwo tuge ndigũkwĩrĩte ũhoro wa mũrogi, angĩkorwo ndĩna gũkũ rungu ũranjĩta mũrogi, ona twaumĩra njĩta mũrogi, ona twĩ haha ĩ, ndũkanjĩte mũrũ wa baba, njĩta mũrogi. Wanjĩta rũiko twĩna gũkũ thĩ, ona twoka mĩtambo-inĩ. Wanjĩta rũiko ĩno ya kũruga irio, Simon. Tuoka mĩtambo-inĩ. Njĩta rũiko. Ndikona nyita? No rĩu nĩ hakoragwo thĩna. Ndĩthũire mũmĩoni. Nĩgathũra mũmĩanĩrĩri. Ta mũmĩanĩrĩri. No wikare ũguo rungu ũguo ũkĩnjĩtaga ngui. No niĩ ũmũthĩ ũyũ no njũke gũkũria nĩkĩ ũnjĩtaga ngui nĩkĩ? Rĩu njuke njuge ũguo nyanĩrĩire. Andũ manjie kuona na kanda ĩyo ndĩrĩ gĩtĩo. No nũ wagire gĩtĩo? Nĩwe. Tata rĩwe rĩu tũrĩte ũnjĩtĩte ngui mwaka ũgathira. Nĩkaronyita? No rĩu ĩ, nĩ tondũ no gwakĩrirwo atĩ yathũira mũmĩanĩrĩri. Mũmĩanĩrĩri ĩ. Nĩkĩo maũndũ macio makoragwo makĩingĩrana atĩa? Ũguo. Atĩ niĩ no ngorwo atĩ ndĩ atĩ ona itekĩte ũndũ, no haka ũru ĩ, ngahingia Arawii ĩrĩa Arawii 1917 kana nĩ Jeremia 33:6 atĩ mũrangĩri angĩkona ũru worekeire itũra age kwanĩrĩra. Nĩ koguo rĩ, rĩu ũyũ wa gũkwanĩrĩra ĩ, nĩ bado nĩ arona nĩ arona tuge nĩ mĩici ĩraingĩra ĩ, ũngĩanĩrĩra ndũkũiguĩka harĩa ũrĩ. Koguo ũmenye no ũkue ngũri. By the way, na no ũrĩhuha biringi ũcoke wonwo. No akũhũrĩre ithathi ha. No rĩu atĩrĩrĩ, ndũngĩaga gwĩka ũguo, ndũngĩaga kũhuha biringi. Ingĩhuha. Ũgũkĩũrio. Ũragwo mũthuri. Ũgũkĩũrio nĩ mwene. Ta rĩngĩ no ũhuhe more. Ndũngĩriski mũthuri na gũthaki. Ũyũ nĩ kũriski mani. Rũcio kaba kwaria ma. Ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa na kũrĩa gwitũ kwarũagwo nĩ kĩrĩa nĩ Nandĩ, ũgakorwo atĩ wĩhithĩte gwaku atĩ tondũ waciona uge ũkũhũrwo mũcara. Rĩu wĩ mũrangĩri ĩ, ũngĩkona ũru werekeire wage kwanĩrĩra nĩ ũkorio. Na nĩkĩo ngakirwo ũguo ngauga atĩrĩrĩ, hena ũru ũroka. Maũndũ marĩa makoretwo magĩkĩka matirĩ aroki a mũciĩ, andũ arĩa marokaga mũciĩ, ndĩrenda kuga andũ arĩa maraigua ũhoro wa watho kĩhinda gĩkĩ no mage kũ understand. Nĩguo. Mone nĩ ũndũ kawaida. No niĩ mũrari ĩ, kana nginya mũrangĩri wa mũciĩ, niĩ ndĩramenya hena thĩ. No ũmenye rĩu we bado no ũkorwo nĩ thĩna ũkĩanĩrĩra ũguo ũranĩrĩra. Bado no ngorwo na thĩna, no ngorwo ndĩna thĩna. No ngorwo nĩ thĩna. Tondũ mũici no eke atĩa? Nĩma, no akũringe. Ĩni nĩgetha ndige kũmwanĩrĩra. Ndige kũmwanĩrĩra. No rĩu tondũ ũyũ nĩ ũhoro wa Ngai ĩ, haha rĩu tũtirĩ harĩa hakuga atĩ mũrangĩri nĩ ekũhũrwo mũguĩ. Nĩguo. Tondũ nĩ ihinda rĩa gũcokia watho wa Ngai na ũira wake. Koguo hatirĩ ũru ũkuoneka kana ũngĩoneka nĩ ũndũ wa mũndũ kwanĩrĩra. Nĩguo. Ngwĩciria ũhoro ũcio nĩ ndĩraũtema, tuge ona tũngĩrĩkĩrĩria. Nĩ ndaũtema O hanini. Nĩguo. Nĩgetha andũ makoragwo makĩrora ũndũ wothe, nĩ tũũthimage na watho na ũira. Nĩ tũũthimage na kĩ? Na watho na Na watho na ũira. Nĩ tũbatiĩ kũnyua njohi? Watho ũroiga atĩa na ũira? Nĩguo. No tuge atĩ mũthenya ũmwe tũcemanie handũ ũguo, tũcenjanie atumia, we woe ũyũ, woe ũguo. Ĩĩ, nĩ gũcenjanagia. Arabu mũgacoka mũkainũka. Watho ũroiga atĩa? He njeci ĩkaga ũguo, ĩna karĩtwa itekũgweta. Karĩ Ngurubu. getagwo atĩa? Nĩ ngurubu ĩkaga ũguo, no nĩ ya Kagwete. Ĩ, tigana nako we. Nĩkĩ? Yani andũ mekaga ũguo, yani nĩ kũrĩ andũ mekaga ũguo. Oh. Ũgacoka watho-inĩ, watho ũroiga atĩa? Atĩ ũmũthĩ ũyũ mũndũ nĩ akwĩra atĩrĩrĩ, ĩhĩ, ndenda mũhikanie na ũyũ. Watho ũroiga atĩa? Injiri ĩrauga atĩa? Watho ũroiga atĩa? Nĩguo. Ndĩrenda tokai, ta rĩu kwa mũhiano, tokai, ũkai tũcemanie haha ĩ, ithuothe ĩ, twarĩrĩrie atĩ tũkorwo tũkĩrĩanĩra. Watho ũroiga atĩa? No na tũngĩka maũndũ macio, tũtigakorwo ngurubu igĩrĩ. Tũgũtwara twĩ ngurubu ĩno. Ĩmwe. Na hatirĩ handũ haka, yani hatirĩ handũ hakarehe thĩna. Nĩguo. Tondũ o ta ũrĩa direction ĩrĩa tũheirwo nĩ Ezekieli, na nĩ Ngai akĩria na kanua ka Ezekieli, ũndũ wothe ũngĩkararanĩrio, uge uge atĩ no we nĩ ũbatiĩ kũhikanithania andũ, nĩ njuge ndũbatiĩ, we uge ũbatiĩ, atĩ no ũthondeke. Ta rĩu ĩ tũtiraririe rũcinĩ, ũnjĩrie tũke twĩke kĩ live. Nĩ gũka haha nĩ gĩathĩ. Kana ugaga gĩathĩ nĩ kĩ? Nĩ gĩathĩ. Nĩ gũcemania nĩ kĩ? Ta rĩu haha tũtigũcemania, tũcemanĩtie. Gĩkĩ nĩ gĩathĩ. Nĩguo. Atĩa gũcemania nĩ rĩrĩ? No no andũ mahĩtũkanaga ũguo, we ũgũthiaga Ũbangĩte we uma rwaku. We uma rwaku, no niĩ ndauma rwakwa. Twacemania atĩa? Ũguo. Auga ya ko tũrĩte na tũngĩnina hau mathaa 2. Nĩguo. Kĩu ti gĩathĩ. Kũu nĩ gũcemania, no rĩu gĩkĩ nĩ gĩathĩ tũrĩire. Kwĩrana atĩ tũcemanie hana twarie ĩ. Kĩu nĩ gĩathĩ. Kĩu nĩ gĩathĩ. Nĩguo. Koguo rĩrĩa tũngĩra andũ tũcemanie hana ĩ, Nĩguo. kĩu nĩ kĩ? Nĩ gĩathĩ. No tũkorirwo tũtaramenya ruga kana tũtoĩ rũthiomi. Nĩguo. Na ciathĩ ciothe iria tũbatiĩ gũkorwo tũgĩbanga, cikorwo cibatiĩ gũkorwo ci thĩ wa watho Watho. na ũira, nĩgetha atĩ nĩ nĩkĩ, nĩgetha atĩrĩrĩ, nĩ twanaheana ũhoro wĩgiĩ icunjĩ, na he gĩcunjĩ gĩa kerĩ kĩrĩa mũndũ abatiĩ gũtenga. Wĩna 10,000, ũgatenga 1,000 ya gũkũngũĩra gĩathĩ, manyita. Ngiri ĩyo no ũmĩhũthĩre gũkũngũĩra ona tabĩa ya gũthiĩ kũrĩa ũrendeka. No rĩrĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, ngiri ĩyo ĩ, no ũhũthĩre thĩinĩ wa gĩathĩ gĩa gwĩthondekera? Ũbatiĩ kũhũthĩra gĩathĩ kĩrĩa gĩatha Gĩathani. Alawii 23. Ĩkoiga ici nĩcio ciathĩ iria ciathani. Gĩathanĩte. Ciathĩ icio igathiĩ cikũrũkĩte. He ũndũ ũngĩ. Niĩ no hũrĩre andũ aigana ũna, atano, atandatũ, kũhũrĩra thimũ. Kwĩga atĩa? Kũmahũrĩra thimũ ona 10, ona mũndũ ũcio ĩ ndamwĩta ĩ oke na andũ kũmũhũrĩra kĩ? Thimũ. Thimũ, ũkatwarie, he kaũndũ ndĩrenda twarani, he kaũndũ ndĩrenda twaranĩrie, no gũtirĩ hĩndĩ ũkona atĩ ndĩraingĩra, ndaingĩra haha mĩtambo-inĩ, angĩkorwo ndĩ watho-inĩ na ũira, gũtirĩ hĩndĩ ingĩingĩra mĩtambo-inĩ ĩno njĩte andũ tũcemanie mũthenya ũtarĩ wa gĩathĩ, mũthenya ũrĩa ũtarĩ thĩinĩ wa mĩtaratara ya gĩathĩ kĩa iria Ngai athanĩte. Gũtirĩ. Yani njũke nyanĩrĩre njuge atĩ nĩ tũracemania hana, ndingĩka ũguo, nĩ tondũ ingĩka ũguo ĩ, nĩ ngũkorwo hũthĩtie kĩrĩa hetwo ndwĩrĩre, watho na ũira. No kumĩre mũndũ akorwo we nĩ ekuga opposite ya ũguo, well. No niĩ ndingiuga atĩ twĩ hamwe na hakwa ĩ ndĩta yani yani ndĩta yani ta ndutĩtwo nĩ Ngai nĩgetha ngitĩre watho na ũira nĩgetha nginya itigĩrwo nĩ ciacoka ĩ, niĩ ndingiuga atĩ mũndũ ũcio ahũthĩra watho, na angĩkorwo ndanahũthĩra watho wa Ngai ĩ, ndingiuga nĩ wa yani e watho-inĩ. O ta ũrĩa itangiuga atĩ mũndũ atĩ nyone mũndũ nĩ acarĩria ũyũ mũtumia ũyũ amahikithania njuge e watho-inĩ hatarĩ wirini yao, ndĩmaticage, ndingiuga kĩ, ndingiuga andũ acio me watho-inĩ. Oho thĩinĩ nginya wa mĩtaratara, yani thĩinĩ wa maũndũ mothe mangĩagarara watho, niĩ ndingĩcoka njuge atĩ ndingĩnyitanĩra namo maũndũ ma kwagarara watho. Ta rĩu kwa mũhiano ĩ, he ũndũ wĩkagwo once mũndũ athiĩte nĩguo ũkerwo ndũkanacoke, no he ũndũ continuous atĩ ũkoragwo, kana he ũndũ ũngĩrwo ũtekĩte, ndikananyita, he ũndũ ũngĩkorwo nĩ weka wĩrwo ndũkanacoke, no he ũndũ wa gũthiĩ na mbere, na hena ũndũ ũngĩkorwo ndũrĩ ũreka. Ũngĩkorwo wĩkĩte ũterĩtwo hatirĩ thĩna, no ũngĩcoka wĩrwo na ũkorwo nĩ ũreka ĩ, ndũngĩcoka wĩrwo atĩ ndwĩhĩtie, kũu nĩ kwagarara kĩ na njokere rĩngĩ maũndũ macio, maũndũ marĩa mothe tũgeka nginya niĩ no nginya kũrũmĩrĩrwo watho na ũira. Ta rĩu rĩ ũkĩnyitaga maũndũ macio ĩ, ta rĩu no njũke njanĩre njuge atĩ ngwĩre atĩrĩrĩ, na mũthenya mũna ĩ nĩ wa gĩathĩ, ngwĩre ũguo ũnjĩre atĩrĩrĩ, haiya he andũ ndĩnjũĩ kaharo ĩ, tũtirĩ andũ arĩa matũthikagĩrĩria tũcemanie, no woiga nĩwe, ndingĩbinga tondũ nĩ mũthenya wa gĩathĩ, niĩ ndingĩbinga. No no ũngĩnjĩra tũcemanie mũthenya ũtarĩ wa gĩathĩ, no ũnjĩrire tũke na andũ a kũre, yani andũ arĩa maraheana ũhoro tũrekondi, no ndingiuga atĩ ndingĩra andũ atĩ moke andũ arĩa matũthikagĩrĩria, andũ arĩa matũthikagĩrĩria no ndĩmetire mũthenya ũrĩa, no njugire mũthĩ nĩ mũthenya wa gĩathĩ, koguo tondũ ndirenda rĩrĩ, ndirenda gũthiĩ extreme, ndirenda gũthiĩ makĩria ma ũrĩa watho ũnjathĩte, ndĩrenda hũthĩre watho ũrĩa ũbatiĩ, na nĩkĩo ũmũthĩ ũyũ ndingĩũka kwĩra andũ rutai kĩna, nĩ andũ mabatiĩ, yani tuge nĩ mĩtaratara ya watho na kwĩyendera, ndiauga ũguo. No ingĩũka ũmũthĩ njuge atĩrĩrĩ, mũbatiĩ mũcange atĩ tũgũre, atĩ tũgũre, tuge kwa mũhiano tũgũre kĩna, no nginya ũguo tũgũre mũgũnda, ndĩrenda tũgũre mũgũnda, tũcangĩre ita mirioni 3 anga tũrenda gwĩka ũna, no njuge atĩrĩrĩ atĩ nĩ tũragũra kamera, ta rĩu taugaga tũtirĩ na maiki, mũndũ ũgwĩka atĩa? No ti atĩ nĩ njũke nyambie kwĩra andũ haha. No rĩu atĩrĩrĩ, ta rĩu mũndũ ũrĩa ĩ, nĩ werirwo atĩ nĩ ũkũgũrĩrwo kĩrĩa Kĩ? Nĩ ndwerirwo atĩ tũkũgũrĩrwo maiki. He mũndũ warandũrire, ona nĩ ũkũmenya, ona no augire nĩ ekũruta nĩgetha ũmũrandũre. Hatirĩ. Rĩu ĩ, ũhoro wĩgiĩ atĩ atĩ nĩ wa pledge, atĩ ũkauga atĩrĩrĩ, ũkauga atĩ nda, ta rĩu niĩ no pledge njuge atĩrĩrĩ, ngũruta 1,000 rĩrĩ rĩmwe. Thank you mũthuri. Ndĩkĩ? 1,000 nĩ ngwamũkĩra. No me nĩ ndeyendera, no nĩ ũkorwo nĩ ndĩrandirĩ, nĩ wabatiĩ gũkorwo wĩka mathabu ũmenye nĩ ta ndĩraga. Ndiagĩrĩirwo kũhũrĩra atĩ ngũrandũre. We nĩkĩ? Tũma rĩu, tũma rĩu. Mau nĩ mahĩtia. Na matibatiĩ gũkorwo thĩinĩ wa watho. Ũcio nĩ ũkora. Maũndũ macio mabatiĩ gũkorwo thĩinĩ wa mũitũ, thĩinĩ wa ũitũ. Koguo ngakiuga ũguo itekũgweta kĩ kana kĩ, angĩkorwo nĩ ũgũkorwo ũgĩka ũguo ũbatiĩ gũtiga, na ũgĩthiĩ na mbere ndũngĩtarwo wĩ thĩinĩ wa watho, no ũtarirwo wĩ kĩ? Wĩ mũkora. Na nĩ maũndũ mothe, maũndũ mothe tũmathime na watho, na ũngĩaga kũmathima, twaga gũthima Maũndũ mothe na njĩra ya watho, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩcoka ũtarwo wĩ watho. Wĩ wa watho. Nĩguo. Na gũtirĩ hĩndĩ ũngĩcoka ũtarwo wĩ wa bamĩrĩ ya watho. Tondũ ũndũ ũyũ ta rĩu niĩ ti ndaugire gũtikaiywo, ona maũndũ macio ti ndokire namo. Ti ndokire na atĩ ndũbatiĩ gwĩta mũndũ baba. Ti ndokire atĩ na injiri. Maũndũ macio nĩ kũmacokia. Nĩguo. Na rĩu ĩ, Ngai aharĩrĩirie ũndũ ũyũ mĩaka mĩingĩ mũno, atĩ kuma hĩndĩ ya Enoko mĩaka ĩgũkinya 5,000 aharĩrĩirie ũndũ ũyũ atĩ nĩ ũgoka kwario thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩguo. Ũhoro ũcio ndũngĩũka ũharĩrĩirie ũguo ũcoke atĩ ũtuo o ũguo. Atĩ tũgĩũka gũcokia watho na ũira hakorwo hena thĩna, no nginya ũhoro ũyũ ũrangĩrwo ndũkae gũthũka. Ona kaba hakorwo atĩrĩrĩ, atĩ andũ nĩ maritũhĩrwo, atĩ he andũ 1 million marabuataga ĩ, nĩ mona gũbuata watho na ũira hatarĩ kuongerera maũndũ mangĩ nĩ ũri Nĩ ũrimũ. Kaba atĩ nĩ ũritũ. Ona kaba andũ acio makorwo matarĩ ho hatigare erĩ, handũ wa ũingĩ ũtarĩ na mũtugo. Nĩguo. Handũ wa ũingĩ wa kuga hatarĩ gwĩka. Kuga hatarĩ gwĩka nĩho Jesu agakorwo, yani Jesu nĩ, yani nĩho aririe akiuga atĩ andũ ti andũ arĩa mamwĩtaga mwathani ũyũ, mwathani ũyũ no thamaki, no nĩ ũrĩa no nĩ arĩa mekaga. Nĩ tũtuĩke andũ a gwĩka ta ũrĩa watho ugĩte na ũira ugĩte. Nĩguo. Tũtigathondeke njĩra citũ cia mĩkĩra. Koherethu 7:29 atĩ Ngai nĩ ombire mũndũ e mũkinyanĩru, koguo maũndũ ma Ngai nĩ makinyanĩru, no nĩ tũthondekaga njĩra cia mĩkĩra. Njĩra cia mĩkĩra nĩ kuma watho-inĩ na ũira-inĩ, tũgathondeka maũndũ mangĩ kando matarĩ thĩinĩ wa ũndũ ũcio. Na niĩ njuge, tondũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia, niĩ ngũtũra na ngĩrĩte watho na ũira itikanaunwo. Nĩguo. Kana itikanathiĩ ũguo atĩ korwo itirahũthĩka. Nĩ ngũtũra ndũgamĩte nakĩ? Nacio. Nĩ ngũtũra ndũgamĩte nacio. Watho na ũira. Watho na ũira gũtingĩhotekeka atĩ ona mũndũ arute tiririoni anengere ndĩcitige. No ũtige? Ndige kĩ? Tiririoni. Ndĩikare. Tũrĩkie show. Wenda gũcitiga? Ndingĩtiga. Kĩ? Icio. No kuoya no enderee kana ũtige na watho na ũira? Kĩ? Yani niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, ndingĩigĩrwo watho na atĩ njigĩrwo tiririoni ndige kuga atĩ watho na ũira ndingĩtiga. Tondũ haha nĩ muoyo Wambe wakwa. ũcikie mũhuko ũcoke uge. Tondũ haha nĩ muoyo kĩ? Waku. Nĩ no woe tiririoni ĩyo wage gũkinya harĩa kwanza. Ũngĩaga. Rũcio tiga. Nĩguo. Koguo ĩ, ti hinya wa mbia kana ũcamba wa mũndũ kana wa andũ karau ũgũtũma ũndũ ũyũ ũhotane. Nĩguo. No nĩ roho wa Ngai. Amen. Nĩ hinya wa Ngai. Nĩ ũguo nĩ amen nĩ kuga nĩ gũtuĩke guo. Nĩ kuga ũguo. Atĩ kana o mama nĩ ũhoro wa ma. Nĩ sawa. Nĩ ũhoro wa, nĩ roho wa Ngai ũgũkinyanĩria. No ũgũkinyanĩria atĩrĩrĩ, twakorwo twĩ na ũrũmwe, no ti ũrũmwe tũgĩre. Ndĩrenda ũnyite wega. Ti ũrũmwe tũgĩre atĩ ũngoragwo ndĩ Simon ngoragwo ũkoragwo wĩ nũgũ harĩ niĩ. Nĩ tũkoragwo twĩ o ta ũrĩa 7:12 Mathayo ũroiga atĩ ũndũ ũrĩa ũtangĩenda gwĩkwo ndũgeke mũndũ. Kana hakerwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa bado Mathayo 22. Nĩ 22? Ndiũĩ, nĩ ĩrĩkũ ũrauga? 22:34. Atĩ rĩathani rĩrĩa rĩnene nĩ kwenda Ngai, na rĩathani rĩu rĩngĩ nĩ kwenda ũrĩa ũngĩ. Nĩguo. Ũcio nĩguo watho wothe. Akorwo hatirĩ ũguo. Kau nĩko gatũrũ ka watho wothe. Koguo ĩ, hena watho ĩ, nĩ hegũkorwo na wendo automatic. No rĩu atĩrĩrĩ, hangĩkorwo hatirĩ watho ĩ, Wendo ũcio ũngĩkorwo wĩho nĩ wa ũhinga. Nĩguo. Koguo nĩkĩ gĩbatiĩ gũtongoria? Nĩ watho, ti wendo. Koguo tũtige, tũtikaine wendo, tũine watho. Tondũ watho nĩguo ũbatiĩ kũrehe wendo. Nĩguo. Tondũ wamenye atĩrĩrĩ, watho ĩ, wendo wa watho ĩ, wanyita? Wendo wa kĩ? Umanĩte na watho ĩ, ndingĩoya wa maina. No wendo plain ĩ, nĩ ndĩramuoete ira, nĩ ndĩrekĩte atĩa? Nĩ ndĩramuoete ira. Nĩguo. Ĩĩ, wa maina nĩ athikagĩrĩria video ici. Nĩ athikagĩrĩria, nĩ arĩgũkora. Wa maina nĩ egwetagwo thĩinĩ wa mĩtambo ĩno. Ĩĩ. Koguo tũkwĩra andũ magĩe na ũtukũ mwega. Nĩguo. Ĩĩ, na nĩ mona metĩkĩra gwathĩka. Tũthiĩ na mbere tũcũthĩrĩirie. Nĩguo. Ti mũndũ, watho na ũira wa Ngai. Nĩguo. Tondũ niĩ o niĩ, nginya niĩ na niĩ, ndirĩ ho njũthĩrĩrio, ndĩ, he kĩrĩa ndĩraigĩra andũ, kana he kĩrĩa ngoretwo ngĩonia andũ mabatiĩ gũcũthĩrĩria. Nĩguo. Na nĩkĩo gĩkĩ, watho na na ũira. Watho na ũira. Koguo ĩ, nĩ tũkarora watho ũroiga atĩa, na ũira ũrauga atĩa, na ũira ũroiga atĩa. Nona tweka maũndũ macio, gũtirĩ hĩndĩ gũgakorwo kwĩna thĩna. Tũgũtũra tũnyitaine ũguo, na gũgũkorwo kwĩna wendo ũrĩa tũngĩta wendo wa ma. Namba ya thimũ nĩ 0705 560 757. 0705 560 757. Nĩ ũgũtambũra andũ erĩ ũhinge. Kana nĩ niĩ njanjie na gũkũ thĩ. No tũtambũre Jane Wanji, Wanji Kũnyaga, Blissful Waikwa wa Mũhuri, Jane, okay. Mũndũ ũgwĩtwo Daniel Waira. Nĩ mũrori atĩ ũmũthĩ nĩ gĩathĩ kĩrĩkũ? Ũmũthĩ tũtirĩ gĩathĩ. Gĩkĩ nĩ gĩkĩ, yani haha nĩ haitũ na Simon, na Simon tuoka kũheana ũhoro. Nĩguo. Nĩ tugire atĩrĩrĩ, no na date ya mwanake na mũirĩtu nĩ gĩathĩ. Kĩu gĩtagwo gĩathĩ. Nĩwanyita? Nũ gĩathĩ kĩa watho ĩ, nĩ iria ciathanĩtwo nĩ Nga? Nĩ Ngai. No, nĩ Ngai, no ti iria tũtengete. Very true. Ĩĩ. Ngwĩciria twĩ chonjo rĩu. Nĩ thaa 5:30. Thank you. Na ngwĩciria nĩ tũgwĩka live ĩngĩ. Very soon. Tũgũbanga na twauma haha nja. Tuone kana ona no tũmĩke, rĩngĩ kiumia gĩkĩ gĩtanathira. Tondũ harĩ ona maũndũ twagĩrĩirwo nĩ kũ-discuss. Ĩtiguo? Ĩĩ. So for today ngwĩciria nĩ twathiĩ wega mũno na gũtirĩ ũndũ mũndũ ũtananyita maũndũ marĩa twakorwo tũkĩarĩrĩria. Tũtinarumana. Tũtinarumana. So niĩ no tũrĩkĩrie hau, ĩtiguo? Ĩĩ. Thank you so much. Gĩcicio nĩ watho na ũira. Watho na ũira. Gĩcicio ti Simon. Ĩhĩ, gĩcicio ti Ruco. Nĩ watho na ũira. Watho na ũira. Very true. Mũndũ wothe ũngiuga mũgarũ na maũndũ macio, Isaia inyanya twendi, ndarĩ na ũtheri. Ndarĩ na ũtheri. Mushkila. Nĩ ũguo nĩ kuuga atĩa? Mafi, mafi, mushkila. Nĩ ũguo. Tũrĩkĩrie na ad ĩyo, nĩ twarĩkia. Until next time, thank you so much. Ndĩramwendagĩria ciringi ngiri igana rĩa thate. Nĩ cirathirire. Ndĩramwendagĩria ngiri igana rĩa thate cash na 150 installment. Zimeisha. Tondũ cirarĩ handũ hega, cirarĩ bara-inĩ na citirarĩ nyingĩ. Tũracoka tũrakorwo twĩna mũgũnda ũngĩ. He mũgũnda ndĩrakwendeirie, last week but one, tũrawĩtaga Kithioko Phase 8. Na hĩndĩ ĩrĩa andũ mathire makĩona mũgũnda ũcio, na nginya mbica cia mũgũnda ũcio nĩ njũĩ nĩ ũcionete, ũkona nĩ handũ hega mũno mũno mũno. Tũragĩa na mũgũnda ũngĩ o hau ũnyitanĩte na ũcio tũrendagia, tondũ andũ aingĩ nĩ mendire mũno handũ hau. Ũnyitanĩte na ũcio tũrendagia Kithioko Phase 8, ũguo tũrawĩta Phase 8 extension. Ona mbica iria ndĩrahũthĩra gũkwenderia mũgũnda ũcio ũyũ mwerũ no icio, tondũ no hau no mũgũnda-inĩ ũcio ũgakorwo nĩ director aretĩkĩrire, gũtũnyitithanĩria. Arauga ona ũyũ reke tũnengere andũ aya tondũ nĩ mendire handũ haha mũno. Ũguo hau naho ndĩna broti kĩndũ, ndũrarĩ mũgũnda mũnene, no broti kĩndũ, broti kĩndũ 15 kana 16, about 15 or 16 plots ciĩ hau. Na nĩ njũĩ ici citikaraga mũrata wakwa, broti ici citikaraga. Ta rĩu mũgũnda ũcio harĩa ũrĩ nĩ handũ hega mũno, mwĩroreri wakwa. Mburoti icio nĩ cia 50 by 100, ngwenderie ngiri igana rĩa 60 o ta ũrĩa tũrakwenderia icio ingĩ, 160,000 Kenya shillings cash, na installment cigũka ngiri igana rĩa 80, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Ci harĩa wahĩtũka Matu, Matu town, from Matu town ũgũthiĩ kĩndũ ndagĩka 10, ndagĩka 15, ũkorwo wĩ mũgũnda-inĩ kũndũ kũrĩa kwĩna thitima, kwĩna maĩ na kwĩna ũthii wothe wa na mbere. Wĩhike nĩ ihenya mũno mũrata wakwa, ũtanahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ kana nĩ kamweke gaka. Handũ hau kwanza ndĩronire andũ maroya maranyithania tũburoti tũingĩ, ũgakora andũ nĩ marĩma, ũcio ũngĩ nĩ aiga tũbũri hau, ũcio ũngĩ nĩ eka tũmaũndũ twake, nĩ aiga tũgũkũ ũguo, ũcio ũngĩ nĩ aka kamũciĩ gake hau. Hũra namba ĩno ya thimũ 0715 99 99 09, 0715 99 99 09. Ndũkareke kũhĩtũkwo nĩ, ndũgetĩkĩre ũhĩtũkwo nĩ ici mũrata wakwa. Ta rĩu he mũtumia ũranjĩrĩte ndĩmũigĩre iria, mũtumia ũcio nĩ arakarire mũno, ahũrĩire ngĩmwĩra icio cia 130 nĩ ciathira, akĩnjĩra Saimo wĩna moguo ũrauga nĩguo, ngĩmwĩra nĩguo, tondũ nĩ acereirwo. Ũguo rĩrĩa wona message ĩno, wona ndatangatha haha, hũraga thimũ tu, ona niĩ nĩ ngwĩraga no ũhũrĩre na 0724 333313, 0724 333 313. We wĩ diaspora, I am here for you. Ũngĩenda kũgĩa na broti, just call me, call that number, tũgũtũmĩra kĩrĩa mapu, maũndũ mothe tu tukuonetie ũrĩa ũgwĩka. To nginya ũkorwo wĩ gũkũ, no ũgũre broti wĩ kũu na tũgagũtũmĩra title nginya kũu. So mko karibu sana, namba nĩ ndamũhe cia thimũ. Ũngĩenda gũthiĩ site, site visit, every Saturday nĩ gũkorwo na site visit, hũthĩra namba ĩyo. Wabici nĩ kũrĩa Thika building, twĩtaga Mco Plaza building, third floor, room 302. Mko karibu sana. Nĩ ndakũgeithia wĩ mwega mwĩroreri wakwa, we subscriber wakwa, we ũkoretwo ũkĩnũmĩrĩra, nĩ ngenaga mũno nĩ ũndũ waku. Karibuni sana, ndĩmũnyite ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ, o mũndũ e harĩa arĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuoka gũkũ studio-inĩ ici citũ, nĩ ngwenda ngũririkanie ũhoro wa ũndũ mwega mũno ndĩ naguo, courtesy of Tayari Lands and Housing. Ndĩna project ndĩrarĩ nayo ndĩramũtangathĩire kũrĩa kwa Mũthũs, na project ĩyo ĩrarĩ handũ hega mũno, na nĩ ndĩramwĩrĩte broti icio citirarĩ nyingĩ, nĩ cirathirire onacio. Nĩ nyendaga ngatangatha project yathira. Broti iria ndĩramwendagĩria ciringi ngiri igana rĩa 30 nĩ cirathirire, ndĩramwendagĩria ngiri igana rĩa 30 cash na 150 installment, zimeisha, tondũ cirarĩ handũ hega, cirarĩ bara-inĩ na citirarĩ nyingĩ. Tũracoka tũrakorwo twĩna mũgũnda ũngĩ, he mũgũnda ndĩrakwendeirie last week but one, tũrawĩtaga Kithioko phase 8. Na hĩndĩ ĩrĩa andũ mathire makĩona mũgũnda ũcio, na nginya mbica cia mũgũnda ũcio nĩ njũĩ nĩ ũcionete, ũkona nĩ handũ hega mũno mũno mũno. Tũragĩa na mũgũnda ũngĩ o hau ũnyitanĩte na ũcio tũrendagia, tondũ andũ aingĩ nĩ mendire mũno handũ hau ũnyitanĩte na ũcio tũrendagia Kithioko phase 8, ũguo tũrawĩta phase 8 extension. Ona mbica iria ndĩrahũthĩra gũkwenderia mũgũnda ũcio ũyũ mwerũ no icio, tondũ no hau no mũgũnda-inĩ ũcio, ũgakorwo nĩ director aretĩkĩrire gũtũnyitithanĩria, arauga ona ũyũ reke tũnengere andũ aya tondũ nĩ mendire handũ haha mũno. Ũguo hau naho ndĩna broti kĩndũ, ndũrarĩ mũgũnda mũnene, no broti kĩndũ, broti kĩndũ 15 kana 16, about 15 or 16 plots ci hau. Na nĩ njũĩ ici citikaraga mũrata wakwa, broti ici citikaraga. Ta rĩu mũgũnda ũcio harĩa ũrĩ nĩ handũ hega mũno mwĩroreri wakwa. Broti icio nĩ cia 50 by 100, ngwenderie ngiri igana rĩa 60 o ta ũrĩa tũrakwenderia icio ingĩ, 160,000 Kenya shillings cash, na installment cigũka ngiri igana rĩa 80, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Ci harĩa wahĩtũka Matu, Matu town, from Matu town ũgũthiĩ kĩndũ ndagĩka 10, ndagĩka 15, ũkorwo wĩ mũgũnda-inĩ kũndũ kũrĩa kwĩna thitima, kwĩna maĩ na kwĩna ũthii wothe wa na mbere. Wĩhike nĩ ihenya mũno mũrata wakwa, ũtanahĩtũkwo nĩ mweke. Hau hũra namba ĩno ya thimũ 0715 99